Nĩ njũĩ kuma twĩrĩganĩte wiki yaku nĩ njega. Ndĩna thayũ mũno. Yes. Na ngagoca Ngai. Amen. Nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Gũtũgomithania haha nĩgetha tũmũgoce. Amen. Na tũmwambararie. Yes. Na njoke ngwĩre atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mekũrũa nawe, matikoragwo makĩrũa nawe mwĩrĩ. Makoragwo makĩrũa na kĩoneki kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Yes. Ta ũrĩa mũtumia e mũritũ akoragwo na mathĩna maingĩ, na agakorwo nĩ aragerera maruo maingĩ, no mũtumia ũcio angĩnogio nĩ kĩrĩa akuĩte thĩinĩ wake, no gũkua angĩkua. Yes. We nawe ũngĩnogio nĩ mbara nyingĩ nĩ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, no kũũra ũngĩũra na ũriganĩre. Koguo kaba kũrũmia kĩoneki ona thũ cingĩingĩha, tondũ we nĩwe mwene kĩoneki na nĩwe ũgĩkuĩte. Amen. Mwathani arogocwo. Asante nĩ ũndũ wa ciugo icio. Amen. Lois Mwangi. Yes. Kũhana atĩa my sister? Gũtirĩ na ũru. Aha. Nĩtũkire kũgoca Ngai. Amen. Ningĩ ithuĩ twakĩhunjĩria kũrĩa kanitha-inĩ atĩrĩrĩ, ũkenage rĩrĩa thũ ciaku irakwarĩrĩra, kana rĩrĩa wĩna thũ nyingĩ, tondũ korwo Hana ndanyũrũririo nĩ Penina, Samueli ndangĩonekire. Koguo ũkenage rĩrĩa ũranyũrũrio na rĩrĩa ũramenwo, tondũ Ngai he kĩrĩa akũigĩire. Amen. Karibuni sana tũgoce Ngai. Yes. Yes. Apostle Job. Yes, Martin. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai witũ nĩ mwega. Karibu sana. Njamba ya Kĩrĩnyaga ĩ thayũ. Ĩ. Ngai nĩ anjĩkĩte wega na akahumba riri wake. Yes. Na niĩ ndoka nĩgetha njĩre mũndũ ũmwe atĩ ndũkanate ndigithũ yaku kuona atĩ nĩ nyihĩtie maguta. Na ndũkanamĩthũre ona kana hihi ũmĩagĩre kĩene. Nĩguo. Tondũ ndigithũ o ĩyo ĩtingĩarĩte, ndigithũ o ĩyo ũrona tarĩ gũthira ĩrathirĩrĩkĩra, noyo Jehova Ngai akahũthĩra nĩgetha ĩgĩre ingĩ gwaku gwĩtagwo kwa mwendia wa maguta. Ũndũ ũcio wĩnaguo mũnyinyi mũno, Jehova noguo arĩhũthĩra agũtheremie na akwaramie. Ndũkanamene ũndũ ũcio mũnyinyi wĩnaguo, noguo Ngai arĩhũthĩra agũtue kĩrĩa wendaga. Amen. Shi, ndũgĩke andũ ũguo makĩone wĩ gũkũ. Yes, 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 we. Student, tukimeke ũguo nawe, Recho. Asante sana. On behalf ya timu ĩno ĩ haha thutha ĩtongoretio nĩ Sami wa Ndarama. Hũra rĩngĩ tũigue kana nĩ njega nginya na kũrĩa igũrũ ĩkĩiguĩke kana nĩ njega brother. Ĩni tũtigakĩambĩrĩrie ningĩ tũigue maũndũ matiganĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Samki. Aya, Ngai nĩ mwega. Na tũgacokia ngatho nĩ gũkorwo na baba yao mũndũ ũgwĩtwo wa Mũmbe, mũndũ ũgwĩtwo Mboya, agakorwo hamwe na ithuĩ. Kanda ya kuma kũrĩa Gatanga. Ĩno ngwĩraga tumĩte kũmwe. Tondũ tũkambata mwena wa rũgongo. Na niĩ mũikũrũke mwena wa kĩanda. Yes. Rĩu tũkoragwo twĩ constituency ĩmwe. Gatanga. Ũguo andũ a Gatanga matirĩ itherũ. Matua nĩ mũhũrĩre wa ngita. Na matua nĩ rwĩmbo. Yes. Nĩ mwaki mwaki. Nayo kanda ya Nyandarua ĩgwĩtwo Mbũrũ wa Mbĩcirĩ. Ĩgagĩkorwo ĩrĩ o gũkũ. Ĩrumia wega biũ nĩgetha andũ maigue kũrĩa Nyandarua. To waru na, to waru na mboga. Ĩ, na minji. Na minji. Gwĩ kĩndũ kĩngiuma kuo. Yes. Ĩ, ona kanda ĩngĩ ya kuma o itũra rĩu. Ĩ. Ĩtagwo The Teacher Mwangi. Yes. Ĩni. Andũ rũhinya maigue to mboga. Ĩni. Na to waru. Tena kĩndũ kĩngĩ kĩngiuma kuo. Asanteni sana. Thank you nĩ tondũ wa we wĩ hamwe na ithuĩ tũhana ũguo. Reke twĩre Mwathani nĩ wega. Mwathani twakũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa tondũ wa gũtũrehe haha. Rĩu ikũrũka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩgetha ũtũtongorie, nyĩmbo tũkũina, kiugo tũkũigua, ona mwĩroreri ũgũtwĩrorera haha. Twahoya wega waku ũtũtongorie nginya tũrĩkie tabarĩra ĩno. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo nĩ twahona twetĩkia. Amen, amen. Paulo aimirwo nĩ Mwathani na ũtheri warĩ mũnene. Ĩ, na gĩtuo gĩtuo gĩa gũcuria andũ othe magakĩmenya mũndũ ũrĩa nĩ mũrathime. Paulo aimĩrĩirwo nĩ Mwathani na theri mũnene na mũhamo na gĩtuo gĩthima gĩtheru nĩagwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Makinya itũũra rĩa Korintho amerire matuĩke ngoro ĩmwe, ĩ matige kũgania Mwathani Jesũ kĩingĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Gũthũkia ndikaũta kana nyote. Nyamũ njũru ĩno mĩrimũ itingĩhota gũthũkia, ĩcionaga kĩa kana mwaki ĩndĩ kũu mũrĩrĩ wa Ngai. Nĩ wega Ngai mũndongoria, nake Jesũ nĩ mũrata no aku mũnyotokia ndikaũta kana nyote. Kũrĩa gũtangĩgereka nĩ njega Jesũ Kristo, ndikahotwo nĩ thenderũ kana irĩma rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũndongoria, nake Jesũ nĩ mũgate no aku mũnyotokia ndikaũta kana nyote. Ngo yakwa na itimũ rĩakwa nĩ maandĩko ma Mwathani, ndĩthiaga ũhoro hamwe ĩndĩ irio ciakwa rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũndongoria, nake Jesũ nĩ mũgate wĩra waku mũnyotokia ndikaũta kana nyote. Kũrĩa gũtangĩgereka niĩ ngathĩ njega Jesũ Kristo, ndikahotwo nĩ ũtenderũ kana irĩma rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũndongoria, nake Jesũ nĩ mũgate o aku mũnyotokia ndikaũta kana nyote. Kũrĩa gũtangĩgereka niĩ ngathĩ njega Jesũ Kristo, ndikahotwo nĩ ũtenderũ kana irĩma rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũndongoria, nake Jesũ nĩ mũgate no aku mũnyotokia ndikaũta kana nyote. Mwathani ũngĩona ũru no ũtũhithe. Ye Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga, na nĩngwenda kuona ye riri wa igũrũ. Ũithe o harĩa tũitangĩnyona, ũngĩona ũru no ũhithe. Ye Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga, Weriri wa igũrũ, ũithe o harĩa tũitangĩnyona, ũngĩona ũru no ũhithe. Yeah, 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 yeah. Amen. Yeah, yeah, yeah. Hallelujah. Asante sana. Amen. Healing. Nĩ gwaka meme gũkũ mũthenya wa Sunday. Hey! Asante sana. Nĩ gwaka meme. Hallelujah. One, two, three, come on. Yes, asante sana inyuĩ mũratwĩrorera. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ona inyuĩ mwĩ kũu guothe mũragĩtwĩrorera. Asante sana. Kũrĩa Blue Spring nĩ ndona mwĩ mĩtuni sana, nĩ ndakorwo ndakiuga mwĩ tuni sana mũndũ ũgwĩtwo Wambũi na sisters ciothe na brothers ciothe iria irutaga wĩra ũcio hau saruni na kĩnyũthi hau Blue Spring, na nĩ njũĩ mĩtambo nĩ yagĩthondekwo, nĩ ngũiguĩte mũkiuga ĩna makerere kiasi. Ngũcia producer arĩa me hau igũrũ nĩ mekũrora wega nĩgetha cikiume wega, na nĩ njũĩ nĩ makĩthikĩrĩria twĩna hau ũguo nja nĩ makĩigua ũrĩa maũndũ marakiuma. Asante sana, ithaa rĩrĩ nĩ rĩega mũno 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 mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Royce Mwangi he kaũndũ aiga mũndũ ũgwĩtwo Tito, na no wega Apostle Job, ona ũkĩhoyagĩra thũ yaku ĩtũre, ũmenyage ũra ũkĩmĩhoera ĩtũre, angĩkorwo nĩ thũ yaku, thũ yaku yendaga ũthire na ũkue, tondũ gũtirĩ mũndũ wendagĩra thũ, gũtirĩ mũndũ ũkwendagĩra wega. Ũguo ona tũkĩmĩhoyagĩra Ĩtũre. Ĩtũre. Ehe. No wega onawe uge ta Daudi. Niĩ ndikoragwo na mahoya mau matini. Daudi he handũ akinyire akiuga, thũ yakwa nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhoera ũru nawe ũmũhoere atũre. Nĩguo. Tondũ mũndũ ũcio mũngĩtũngana nake either akũrathe. Ndũngĩhe thũ ngima ĩnore ĩkũnũhe. Ĩ? Ũmĩhe ngima ĩkũnũhe. Ũmĩhe ngima ĩnore. Ndũmĩũrage. Ĩtunguhe. Ndũmĩũrage wĩgĩre na thayũ. No ndĩmwĩre mũgathiaga ibuku thĩinĩ wa Thaburi, na nĩngwenda ũhutie nĩ kamwe mũhunjia ũkĩte. Yes. Thaburi 35. Kaba gwetha kahiga. Ĩ? Ĩ, kaba gwetha kahiga. Daudi he handũ akinyirie akiuga atĩrĩrĩ, Ehe. ĩno thũ rĩ, Ĩkwenda mwathani mĩke ciugo ici. Ũguo mũndũ wothe wĩna thũ ona ũkĩmĩhagĩra ĩtũre. Imagine. Tondũ mũcio mũngĩtũngana nake, Ĩhĩ. either akũninĩre biacara, either agũtware kwa rogi, Ĩ, kana ũhĩnje ũgĩthiĩ. Na waga gũkua rĩ, mũndũ ũcio tondũ arendaga ũkue, arendaga ũnine mũciĩ waku, arendaga harĩa ũrarutaga wĩra Hathire. Hathire, ũcoke ũmũhoere atũre muoyo. Na ndecoka ho. Na rĩngĩ nĩ Mũfilisti ona ti mũruu. Ĩĩ. Na nĩaragũ- He handũ Daudi akinyire agĩthoma ibuku rĩrĩa nĩngwenda mwerekera wakwa wonererie mũndũ gwĩtwo Tito kamwe twĩkĩrĩtie mũhunjia. Ĩ, Thaburi 35. Twaigua ũrĩa Daudi oigire. Twanjĩrĩrie o hau ĩmwe. Ĩĩ. Na nĩrĩo ihoya wagĩrĩirwo nĩ kũhoera. O mũndũ akahoyagĩra thũ yake. Yes. Ehe. Mwathani. Eh. Ng'ethanĩra na arĩa marang'ethanĩra na niĩ. Ehe. Rũa na arĩa mararũa na niĩ. Ehe. Oya ngo yaku na indo ciaku cia mbaara. Ehe. Ũke ũndeithie. Yes. Arĩa mahanyũkanĩtie na niĩ. Ehe. Moere itimũ rĩaku o na ithanwa. Ithanwa. Ũgũthe. Na ti gwatũra ngũ. Tema. Naigua Daudi ũrĩa arakarire. Ĩgũtha. Na ithanwa. Ĩ. Thiĩ na mbere. Ũkĩnjĩre atĩrĩ. Eh. Nĩ ngũkũhonokia. Rĩu Daudi nĩ oria nginya mwathani. Na nĩ ithanwa. Ũrahonokio na ithanwa. Nginya aramũthaitha akamwĩra we Na itimũ. Na itimũ. Ĩ. Ehe. Arĩa mendaga kũnduta muoyo. Thikĩrĩria. Maroconorwo na magithio gĩtĩo. Ehe. Arĩa mabangaga ũrĩa mekũnjũkĩrĩra. Acio. Manjĩke ũru. Ehe. Marohũndũrwo. Amen. Na maturure. Maroturura. Marotuĩka ta mahuti. Igwe. Mombũrĩtwo nĩ rũhuho. Ehe. Nĩ ũrĩa maingatithĩtio nĩ mũraika wa mwathani. Tondũ mũraika wa mwathani oka. Ekwenjerania nao. Kũmũmairithia. Eh? Kũmoimĩrithia. Ekũmoimĩrithia ikũrũka biũ nginya Hĩndĩ nyanya. ĩrĩa mũraika wa mwathani ahanyũkanĩtie nao rĩ. Eh. Njĩra yao Ehe. ĩrogĩa nduma Aha. na ĩrotendera. Hau nĩ hega. Igwe. Meke nyororoka magwete. Nyororoka. Icio nĩ thũ irahoerwo. Nĩ ũndũ Aha. manjigĩire mũtego makanyenjera irima. Igwe. Nĩguo manyite Aha. ona itaka itamekĩte ũru ona atĩa. Ũgĩthikĩrĩria hau. Kamwari ka inyanya. Eh. Marokorererwo nĩ mwanangĩko materĩgĩrĩire. Kuma rĩu. Maronyitwo nĩ mũtego ũcio manjigĩire. Wa kĩhiũkio. Manangĩke o rĩo. Hĩndĩ ĩyo ngoro yakwa nĩĩgacanjamũka nĩ ũndũ wa mwathani, nĩngakena nĩ ũndũ wa ũrĩa ahonoketie. Good. Rĩu no ihoya rĩrĩa rĩa bata mũno. No wega gũtinda ũkiuga atĩ ngatho yakwa ĩtũre. Atĩ. Ngai no ihoya rĩega. Mahoya mau hoya Ngai ahe mbia. Niĩ ngũcoka wĩga nĩ ithanwa. Eh? Eh? Oi, Daudi agĩgakinya kwaria ũguo rĩ. Ĩ, kwetha ithanwa. Tiwe werwo. Eh? Nĩ Ngai weiga atĩrĩrĩ. Kwanja Ngai nĩwe ũroiga. Nĩ Ngai ũroiga. Daudi era Ngai njoera ithanwa Ngai. Yes. Rĩu Ngai gũkuoera ithanwa rĩ. Ĩ. Kaĩ aroya ithanwa arĩige thitoo. Nĩwe tiwe. Aroya ithanwa akũnengererie. Oh. Aroya ithanwa. Ũng'ee. Nĩgetha nĩgetha akũrũĩrĩre. Watũre. Ĩ, na rĩu rĩ thũ yaku rĩ. Aha. Ndegũthiĩ gũgwethera na kũu. Yes. Tondũ mũgũcemania nayo handũ. Aha. Hau ĩkwendaga gũkũninĩra rĩ. Yes. Ndũhiũri ndũhiũri Ithanwa. ithanwa. Man. Koguo tũgũre tũbuti. Nĩ Thaburi 35 mũhari wa mbere ũikũrũke nginya inyanya. Rĩu nĩ ihoya rĩega mũno rĩa kũhoera thũ yaku, tia kũmĩendera wega ningĩ. Tondũ rĩrĩa ĩrĩa ĩgũthũire ndĩrenda ĩkuone microphone-inĩ ĩno. Hĩndĩ ĩrĩa ĩgũthũire ndĩrenda ĩkuone keyboard-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ĩgũthũire ndĩrenda gũkuona ndarama-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ĩgũthũire ndĩrenda gũkuona gwaku mũciĩ. Moragia ũgathĩna. Hĩndĩ ĩrĩa ĩgũthũire ndĩrenda gũkuona harĩa ũrĩ. Ona ndĩkwenda kuona na mũkaguo. Ĩrenda ũthire Biũ. ũthire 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 ũthire. Rĩu no rĩo ihoya rĩrĩ ingĩkwĩra ũikarage thĩinĩ wa Thaburi mĩrongo 35 ũkahoya ihoya rĩu rĩa Daudi ahoire nake Ngai akĩmũhe hinya. Amen. Na maũndũ mamwe mothe agĩtorania. Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ mũthenya wa Sunday ndĩra gũkũririkania gũteng'era harĩa thimũ-inĩ yaku wĩkĩre rũgambi rwĩtagwo njainĩ ciaku ngũka na ũgoci nako kanua gakwa kaiyũire ngatho ndona ũrĩ wega ũmenye nĩ ngene kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega. Kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega. Na wekĩra rũgambi rũu andũ 20, o mũndũ 1000 1000 ĩta credit. Ũguo geria mũnyaka ũyũ, oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 332 hash. Geria mũnyaka wa ciringi 1000 thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ĩta credit. Ũrahihinya star 811 star 332 hash. Rwĩmbo rwĩtagwo Kwaria Ma nĩ tũtwaranĩte wega rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, arata aku magakũhũrĩra makaigua rũkĩina wega. Nja-inĩ ciaku ngũka na ũgoci, nako kanua gakwa kaiyũire ngatho. Ndona ũrĩ wega ũmenye nĩ ngenete. Kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega. Oya thimũ yaku hihinye star 811 star 332 hash. Oya thimũ yaku hihinye star 811 star 332 hash. He message ĩgũka thimũ-inĩ yaku, ũtũme kwĩ namba ya 0723328846, weterere credit gĩa ciringi 1000 andũ 20 ithaa rĩrĩ. Mwerekera wakwa ndũkĩmonereria. Nja-inĩ ciaku ngũka na ũgoci, nako kanua gakwa kaiyũire ngatho. Ndona rĩ wega ũmenye nĩ ngenete. Kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega. Kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet nĩ tũtwaranĩte wega, rwĩta skiza ya thimũ yaku. Oya thimũ yaku, hinya star 811 star 332 hash. O rĩngĩ, oya thimũ yaku, hinya star 811 star 332 hash, wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet nĩ tũtwaranĩte wega, rwĩta skiza ya thimũ yaku. Kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega. Kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega. Sana. Thank you nyume mitambo-inĩ, Ngai ũromũrathima. Mũndũ wĩtwo Ben Captain na kuona uko mitamboni sana kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kũrĩa page-inĩ ya Mati Janet kwĩna andũ aingĩ mũno matwĩroreire. Ngai ũromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Evangelist Sam, Ngai agwĩke maũndũ mega na makĩrathimo. Ndĩramuona wega mũno mũgĩtwĩroreire na njĩra nene mũno. Mũndũ ũgwĩtwo cirathiĩ ũguo cikaga kũhingũka na nĩngwendaga gũthoma igĩrĩ ithatũ inya ũguo ithano. Elizabeth Rũngwe, Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega ũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Arĩa othe maragĩtwĩrorera kũrĩa nenda-inĩ, ona kũrĩa YouTube ya Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, ona YouTube ya Mati Jen, karibuni sana. Na inyuĩ mũtwĩroreire thĩinĩ wa TV-inĩ yaku, Ngai agwĩke maũndũ mega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Tũcoketie ngatho nĩ gũkorwo na eroreri aingĩ mũthenya wa Sunday, aingĩ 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 maratwĩrorera. Mũtumishi wa Mungu kuma kũrĩa Keno, ĩĩ, kanitha wĩtagwo CFF kũrĩa Keno, etagwo mũtungatĩri Joyce, na nĩ njũĩ nĩ eharĩrĩirie nĩgetha atũnengererie kiugo kĩa Ngai. Karibu sana, my sister. Asante sana, Martin. Kũrĩa Keno kũhana atĩa? Kũrĩa Keno nĩ kwega. Na kwaria ma nĩ tũtwaranĩte wega. Kwaria ma nĩ mũtwaranĩte wega. Nĩ tũtwaranĩte wega na Ngai. Amen. Na ndakĩona ndoka tũrĩ ega, tondũ ndĩrona ta tũrĩ akũrinũ ithuothe. No kĩremba rĩu kĩ ngoro. No nĩ ndĩragĩcokeria Ngai ngatho. Ona ũrĩa woka woka na nguo ya thayũ. Aha, tiguo ũguo. Nguo ya white. Nguo ya riri. Amen. Nguo ya Amen. ũkengi. Amen. Nĩ njũĩ andũ Keno nĩ ega. Nĩ akenu mũno na nĩ matwetereire mũno. Ona thaa ici mekũragia nĩrĩ ũrĩingĩra na maraiga kĩgoco nĩ marathimĩtwo nĩkĩo mũno. Amen. Tondũ nĩkĩo irio cia Ngai rĩ, nĩ Amen. tũrakenera Ngai nĩ tondũ wa ũguo. Karibu sana. Asante sana. Ndagĩka icio nini ũtũnengererie kĩrĩa watũrehera. Asante. Reke twambe tũcokerie Ngai ngatho. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa tondũ wĩ mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka. Mwathani, nĩ twakũgoca Ngai, na rĩu ningĩ nĩ tũkũigua kiugo gĩaku. Baba, nĩ twahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ, Roho waku Mũtheru Ngai agĩe hamwe na ithuĩ. Nĩ twacokia ngatho na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amina. Amen. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ Amen. ndakũgeithia we ũranjĩrorera. Ngai witũ arogwĩka wega, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kũhe ngoro yaku hinya, gũkwĩra atĩ ndũgakue ngoro. Na tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka chapter 18, Luka 18 kuma hau ĩmwe. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nake akĩmahe ũhoro wa ngerekano akamaruta atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhoya Ngai hingo ciothe mategũtirika, akiuga atĩrĩ, itũũra rĩmwe nĩ kwarĩ mũtuanĩri cira ũrĩa ũtetigagĩra Ngai. Kana agaconokera mũndũ. Na rĩrĩ, itũũra-inĩ rĩu kwarĩ mũtumia wa ndigwa, nake nĩ aathiaga harĩ we kaingĩ akamwĩra atĩrĩ, Ndĩhĩria kũrĩ mũndũ ũrĩa tũrĩ ũthũ nake. Nake akarega ihinda, akĩrega ihinda, no thutha agĩcoka akĩra akĩĩra na ngoro atĩrĩ, o ta ona itetigĩrĩte Ngai na ndiconokagĩra mũndũ, ĩndĩ tondũ mũtumia ũyũ wa ndigwa nĩandangaga-rĩ, nĩngũmũrĩhĩria, nĩgetha atige kũnogagia nĩ gũũkaga haha hĩndĩ ciothe. Nake Mwathani akiuga atĩrĩ, Iguai ũrĩa mũtuanĩri cira ũcio mũũru oigire. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Haha ũngĩrũthĩrĩria, Jesu amabundi abundithagia andũ ũhoro wa mahoya, na kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, akĩaria ũhoro wa mahoya akĩheana ngerekano, akiuga nĩ kũrĩ mũtuanĩri cira ũmwe. Mũtuanĩri cira ũcio ndetigĩrĩte Ngai, Ma. ona ningĩ ndaconokagĩra mũndũ o wothe. No nĩ harĩ na mũtumia ũmwe, mũtumia ũcio arĩ wa ndigwa, arokaga o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya nĩguitha amũrĩhĩrie. No Bibilia ĩrauga wega atĩrĩrĩ, atĩ mũtuanĩri cira ũcio rĩ, mũthenya ũmwe nĩ tondũ wa mũtumia ũcio kũrokaga o mũthenya, o mũthenya kũmũthĩnia, akiuga, na ona harĩa itetigĩrĩte Ngai, na gũtirĩ mũndũ njonokagĩra, mũtumia ũyũ nĩ ngũmũrĩhĩria nĩgitha atige gũcoka kũndanga, nĩgitha atige gũcoka kũrokaga haha. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa mahoya. Mahoya. Na tũngĩrora ũhoro wa mũtumia ũyũ rĩ, mũtumia ũyũ, ũndũ wa mbere tũrebundithia nĩ atĩ mũtumia ũyũ ndakuaga ngoro. Athiaga o mũthenya, o mũthenya kũrĩ mũtuanĩri cira ũcio, nĩgitha atuĩke wa kũmũrĩhĩria. Na mũtumia ũyũ gũtirĩ hĩndĩ atĩragĩria. Koguo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku hihi harĩ na maũndũ ũkoretwo ũgĩtĩkĩria Ngai. Thĩinĩ wa biacara yaku kũrĩ na ũndũ ũkoretwo ũgĩtĩkĩria Ngai. Thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku kũrĩ na ũndũ ũkoretwo ũgĩtĩkĩria Ngai. Thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku na ciana ciaku na mũthuri waku na mũtumia waku na mawĩra marĩa ũrutaga ma o mũthenya, kũrĩ na ũndũ ũkoretwo ũgĩtĩkĩria Ngai. Ndoka gũkũhe kiugo kĩa mwĩhoko mũthenya wa ũmũthĩ, gũkwĩra mũtumia ũyũ arokaga o mũthenya, o mũthenya. Koguo rĩrĩa twatua kũhoya, ndũkahoe mũthenya ũmwe wĩcirie nĩ wakinya mũthia. Hoya rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Gĩtũmi nĩ tondũ kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Thessalonians 5:17 atĩ tũhoe tũtegũtigithĩria. Koguo mũrata wakwa, korwo harĩ ũndũ ũhoeire mwaka ũmwe, kũrĩ ũndũ ũhoeire mĩaka 2, kũrĩ ũndũ ũhoeire mĩaka 3, ndũgatigithĩrie na ndũgakue ngoro. Gĩtũmi nĩ tondũ mũtumia ũyũ ahoyaga, athiaga kwa mũtuanĩri cira ũcio o mũthenya, o mũthenya, etereire mũthenya wa wega, atĩ mũthenya ũmwe Ngai no eke kĩũndũ, ekĩre rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gake, atige gũcoka kũrokaga o mũthenya, o mũthenya. Noguo nĩguo Ngai witũ ekire. Mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩroreri wakwa, ndĩrenda gũkwĩra thiĩ na mbere na kũhoya ũtegũtigithĩria, nginya rĩrĩa Ngai arĩkũririkana. Mwathani Ngai arogocwo. Ũndũ ũngĩ ndĩrona mũtumia ũyũ ekire, mũtumia ũyũ nĩ etereire ihinda rĩa ũhotani. Ndĩrenda gũkwĩra mũrata wakwa, nĩ hĩndĩ yaku ya gweterera hĩndĩ ya Ngai. Gĩtũmi nĩ tondũ no ngũrie ta mũini ũmwe araugire, araugire atĩ waringaringire mũrango ũgĩthiĩ kũ, ringaringa ũcoke weterere. Atĩ kawakĩringaringire mũthenya ũmwe ũgĩcoka ũgĩthiĩ. Hihi ndĩraria na mũthuri wĩ hau na nĩ akoretwo agĩtĩkĩria Ngai nĩ tondũ wa biacara yake. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ arona gũtirathiĩ wega, na hihi kũringana na ũrĩa mũtumia ũyũ ũrona, mũtumia ũyũ ndarĩ na mũteteri tondũ arĩ wa ndigwa. Hihi no ũkorwo kũrĩ andũ we waneterera, kana ũrĩa tũrona bũrũri witũ hihi wanaikara, ũgakorwo he handũ ũkoretwo ũgĩeterera kana ũkagĩa na mwĩhoko, no ũrĩa wĩrĩgĩrĩire ũkona ũndũ ũcio nĩ waringa ihiga. Ndĩrenda gũkwĩra mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ihinda rĩaku rĩa gweterera Ngai, ihinda rĩa Ngai. Gĩtũmi nĩ tondũ no wone ta ikarire, no ndĩrenda gũkũririkania ngwĩre nĩ kũrĩ mũthuri ũmwe warĩ handũ karia-inĩ etereire Ngai mĩaka 38. Kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩ mũndũ ũcio arĩ mũrwaru, arokaga karia-inĩ kau o mũthenya o mũthenya e mũrwaru. No mũthenya ũmwe rĩrĩa Jesu okire, Jesu amũrorire na akĩmenya atĩ mũndũ ũyũ nĩ akoretwo arĩ mũrwaru na nĩ aikarĩte haha kahinda. Jesu ndabatarire gũtinda akĩrwo mathĩna make, amũrorire ũguo na akĩmenya mũndũ ũyũ nĩ aikarĩte etereire haha kahinda kanene na mũthenya wake nĩ wakinyire. Mũrata wakwa, ndĩrakwĩra nĩ wega gweterera Ngai. Nĩ wega. Ndũkone ta aikarire mũno. Gĩtũmi nĩ tondũ nao arĩa metagĩrĩra Ngai nĩ kũrĩ maũndũ matũnganaga namo, na nĩ matatũ. Bibilia ĩraiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 40 atĩ nao andũ arĩa metagĩrĩra Ngai rĩ, nĩ mombũkaga na nderi. Mathagu ta nderi. Hallelujah. Kwahotekeka nĩ wetereire Ngai, ihinda no rĩkinye Ngai atũme ũgĩe na mathagu ũmbũke. Mwathani Ngai arogocwo. Hallelujah. No ũkinye handũ Bibilia ĩraiga atĩ atĩ marĩteng'eraga na matikanoga. Ndĩrenda gũkwĩra, angĩkorwo nĩ ũteng'eretio nĩ mũrimũ, angĩkorwo nĩ ũteng'eretio nĩ mathĩna, angĩkorwo nĩ ũteng'eretio nĩ ciana ciaku gĩthomo, rĩu hihi ũrarora ũkona mũico wĩ hakuhĩ gũkinya, ndũramenya ũkũmacokia cukuru na kĩ, ũrarora ũkona wĩ hakuhĩ gũkinya, ndũramenya ũkũrĩha nyũmba yaku na kĩ, arĩa othe metagĩrĩra Ngai atĩ marĩteng'eraga na matikanoga, magetwaraga na magũrũ na gũtirĩ hĩndĩ makorwo nĩ hinya. Ĩ nĩ ũĩ gweterera Ngai? Gweterera. Tondũ mũtuanĩri cira aringithagio na Ngai witũ rĩ, mũtuanĩri cira ũyũ arĩ mũru mũno, ona ndahana Ithe witũ, tondũ Ngai witũ nĩwe mũtũtuanĩri wa mũtũtuithania cira. Na ndĩrenda gũkwĩra kaba Ngai witũ, tondũ wona wamũringaringĩra Ngai witũ nĩ mũndũ mwega. Ngai witũ ona ndahana landirondi. Gĩtũmi nĩ tondũ no ũringĩre landirondi ona akũherithie mũno, ũtinde hau ũkĩringaringa. No angĩkorwo landirondi na mũna nĩ mũndũ wa thĩ, no aigue tha akũhingũrĩre nyũmba tondũ wĩna twana tũnini rĩ. Ĩ nake Ngai witũ nĩkĩ mũrata wakwa ũrorwo nĩ hinya? Nĩ tondũ nĩ wetereire Ngai gwa kahinda. Ndĩrenda gũkwĩra tiga kũrwo nĩ hinya. Tiga. Thiĩ na mbere na gweterera Ngai. Gĩtũmi nĩ tondũ Ngai nĩ okaga na agacenjia mũtũrĩre waku. Mwathani Ngai arogocwo. Amina. Na niĩ mũtumia ũyũ nĩ ndĩrona mũtumia ũyũ ndoragwo nĩ hinya Amen. o mũthenya o mũthenya, tondũ nĩ ndĩrona mũtumia ũyũ, tondũ mũtuanĩri cira ũcio ndetigĩrĩte Ngai, koguo no gũkorwo atũmanaga na ciugo njũru, ciugo cia kũmũconora, ciugo cia gũtũma igue ndibatiĩ gũkorwo ndĩ haha. Amen. No mũtumia ũcio ona arĩ na weakness ciake, ona arĩ na mohũthũ make, mũtumia ũcio ndetigĩraga. Arokaga kwa mũtuanĩri cira ũcio o mũthenya. O mũthenya. Ndĩrenda gũkwĩra mũrata wakwa, kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga thĩinĩ wa Mathayo 7:7 atĩ hoyai nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, Ringa, ringai. ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Hallelujah. Nĩ ũkoretwo ringaringĩte mũrango, mũrata wakwa, ndũkagũthagũthe rĩa mbere uge nĩ wakinya mũthia. Thiĩ na mbere na gweterera Ngai. Thiĩ na mbere na kũhoya, thiĩ na mbere na kũmũmatha. Gĩtũmi nĩ tondũ arĩa othe mamũmathaga nĩ mamuonaga. Arĩa othe mamwetagĩrĩra nĩ mamuonaga. Ona arĩa maringaringaga mũrango nĩ amahingũragĩra. Hallelujah. Ngĩaria ũhoro wa kũringaringa mũrango, kũringaringa mũrango nĩ ũhoro wa kũmenya atĩ kũrĩ mũndũ wĩ thĩinĩ ũngĩnjiguĩra tha nĩguo aninganingĩre. Na ningĩ nĩ wega kũmenya mũrango ũkoragwo ha. Gĩtũmi nĩ tondũ tokorwo ũraringaringa mabati, we ũraringaringa mabati, ndũraringaringa mũrango harĩa hagĩrĩire. Nĩ wega nĩ kũmenya mũrango wĩha. Kũmenya mũrango. Ta rĩu for example, ingĩtua kũheana ngerekano thĩinĩ wa family, o family o family nĩ kũrĩ mũrango ũrĩa mũndũ aringaringaga akamũkĩra kĩrathimo gĩake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Tũngĩciria ũhoro wa Ithaka, nĩ kũrĩ hĩndĩ ithima ciathikĩtwo, na kĩrĩkanĩro kĩraiga wega atĩrĩrĩ, atĩ Ithaka agĩthiĩ gũthikũria ithima icio, na ciarĩ nyenje hĩndĩ ya ithe wao Ibrahimu rĩrĩa arĩ muoyo. Kwahotekeka mũrata wakwa wĩ haha na nĩ ũkoretwo ũkĩringaringa mũrango, ndĩrenda gũkwĩra ndũgakue ngoro. Na nĩ tũrona Ithaka akĩenja gĩgathikwo, I mean gĩkagĩa ngarari, agathiĩ agathikũria kĩngĩ, agathiĩ akenja kĩngĩ, o nginya hĩndĩ ĩrĩa akinyĩrĩire harĩa kĩrathimo gĩake kĩrĩ. Mũrata wakwa, ndũgakue ngoro. Mũrata wakwa ũringaringĩte mũrango rĩa mbere, thiĩ na mbere na kũringaringa wĩna mwĩhoko atĩ ũcio wĩ kũu thĩinĩ nĩ Ngai. Nĩ egũkũiguĩra tha. Gĩtũmi nĩ tondũ no mũthenya ũmwe tu gũtiramakania ũringaringĩte mahinda maigana atĩa, no mũthenya ũmwe nĩ gũkĩaga, mũthenya ũcio getwo wa kĩrathimo. Hallelujah. Ngai agekĩra rwĩmbo rwerũ mũtũrĩre-inĩ waku. Oh, yes. Nginya Ũkaina ta wa Janet atĩ nĩ mũtwaranĩte wega na Ngai. Ĩni. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũgũkinyĩria kiugo gĩkĩ kĩa mwĩhoko, Hallelujah. ngwĩre ndũgakue ngoro. Hihi hena mũndũ ũranjĩrorera hau, na hihi nginya rĩngĩ ena cira, hena cira atuĩrĩirwo na etereire Ngai amũrĩhĩrie cira. Ndĩrenda gũkwĩra mũrata wakwa, ndũgakue ngoro, wĩhoke Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Tokorwo hena mũndũ ũranjĩrorera hau na nĩ agianĩte na mũrimũ na athiĩ thibitarĩ gũgakorwo na riboti atĩ mũrimũ ũcio ndũhonagwo, ndĩrenda gũkwĩra no gwĩkĩke na kũmenyeke atĩ ndũhonagwo, no harĩ Ngai Biblia ĩraiga atĩ maũndũ mothe nĩ marahotekeka kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai, Hallelujah. kũrĩ arĩa mehokete Ngai rĩ, maũndũ mothe nĩ marahotekeka. No gũkorwo nĩ ũkinyĩte mũthia waku nginya ũgeciria kwĩruta muoyo, mũrata wakwa, tiga gwĩciria ũguo, nĩ tondũ hena ũmwe wĩna bata nawe mũno, o ta ũrĩa mũtumia ũyũ arokaga o mũthenya o mũthenya nginya mũtuanĩri cira akiuga nĩ ngũmũrĩhĩria nĩguo njehererie gĩtango, atige gũcoka gũka kũninganingĩra o mũthenya o mũthenya, atige gũcoka kũroka haha tondũ ndiramwenda, onokorwo ndiĩtigĩrĩte Ngai, ona gũtirĩ mũndũ njonokagĩra, mũtumia ũyũ nĩ ngũmũrĩhĩria. Hallelujah. Mũthenya wa mũthenya ndĩrenda gũkwĩra Ngai nĩ araigua na nĩ aiguĩte ũrĩa ũkorwo tũkĩmũhoya. Ngai nĩ aiguĩte mabataro maku, mũrata wakwa. Oh, hallelujah. Thiĩ na mbere na kũhoya, ndũgakue ngoro we, thiĩ na mbere na kũroka hekarũ-inĩ ya Ngai o mũthenya, Thiĩ na mũthenya o mbere. mũthenya, thiĩ na mbere na gũthaitha Ngai, Yes. thiĩ na mbere na kũringaringa mũrango, na mũrango no ũrĩhingũrwo. Ũrĩa wĩ thĩinĩ ti atĩ ndaraigua gũtiraringaringwo, Aca. no harĩa waringaringire rita rĩmwe na ũgĩthiĩ kawathire kũ, mũrata wakwa, ndũke ũringaringe. Gĩtũmi nĩ Ringaringa. tondũ nĩ wega kũgeria rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ ũtegũkua ngoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũcio ũrona mũciĩ wake nĩ mũthiru, atĩ nĩ ũkinyĩte mũthia. Ndĩrenda gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai ũĩ gũcokanĩrĩria. Hena mũndũ wĩ haha ũranjigua na tokorwo nginya nĩ akuĩte ngoro My na agakinya goodness. mũthia wake. Ndĩrenda gũkwĩra mũico waku Mũico. nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Hallelujah. Ndũgakue ngoro, mũrata wakwa. Tiga gũkua We ngoro. wĩ hau ũrarora ciana ciaku ũkarigwo kana no cigũthoma, ndĩrenda gũkwĩra cigũthoma na irĩkie macukuru, na kaũndũ kau gacoke thutha waku Hallelujah. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hihi hena mũndũ wĩna mbirũ nene mũno thibitarĩ, ararigwo rĩu ĩno mbirũ nũ ũkandĩhĩra? Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mahoya, Nĩ kũrĩ. no na ithuĩ tũbatiĩ kũmũhoya rĩngĩ na rĩngĩ tũtegũtigithĩria My thĩinĩ wa goodness. rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Gĩtũmi nĩ tondũ arĩa othe metagĩrĩra Ngai nĩ amerũhagĩria hinya na akamonereria njĩra, na ningĩ kĩrĩkanĩro kĩraiga atĩ nĩ atemaga njĩra ona kũrĩa gũtarĩ na njĩra, ta Agatema. makanginya kũrĩa gũtarĩ na ũrona ta gũtarĩ na mũrango ũkĩhingũka, Ngai witũ. Ngai nĩ atemaga njĩra Oh, my. ona kũu gũtarĩ na njĩra Ngai. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Ndũgakue ngoro, Amen. thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai. Hey. Kiugo kĩega, kiugo kĩna hinya, Amen. kiugo kĩna wendo mwega, Amen, amen. kiugo kĩraka ngoro cia andũ. Tiga gũkua ngoro. Amen. Ĩĩ, ndiramenya Hallelujah. gwathiĩ atĩa. Hallelujah. Okay. Thank you, Jesus. Tiga gũkua ngoro. Giginyana. Nĩguo. Giginyana na nĩ ũkũina rwĩmbo rwerũ. Amen. Na mũthenya ũmwe nĩ ũkũina ta mũini wĩtagwo Samirũngũ, mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ ĩ o kĩmwe tu Ũine rũrĩa rũtũragia nĩ athime Tũnua twao. Aha, Elohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya ĩ o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa kũrĩa ũrĩ. ũrĩ wone wega. Emi. Amen. Ngai nĩ kĩũndũ Nĩguo. maũndũ maku macenjie, na kiugo kĩaririo nĩ apostle tũkĩambĩrĩria nako kandigithũ karĩa wĩnako kekĩre hinya, Nĩguo, nĩguo. kahuhĩrĩrie na ndũganagate, Nĩguo. na kĩrĩa wĩnakĩo ngoro huhĩrĩria na ndũgate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Nĩngwenda tũhoere andũ acio ndagĩka ĩmwe, Nĩguo. na ũmaririkanie namba yaku ya thimũ, na wathi kũrĩa Keno kanitha wa CFF ũmangeithĩrie. Nĩguo, nĩguo. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende gwĩtĩkĩra Mwathani, uga thutha wakwa, uga, Mwathani Jesu, nĩ ndoka mbere yaku, ndahoya ũhonokie, njohera mehia makwa, nĩ ndatua itua rĩa gũkũrũmĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya na ndetĩkia. Amen. Amen. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwĩroreri, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria harĩa hothe marĩ. Mwathani, ndahoya wega waku makinyĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No ũcio kinyĩte mũthia, Mwathani, ũremetwo nĩ gweterera Ngai, akaigua nĩ ũrĩtwo nĩ hinya, Mwathani, nĩ ndamahoera wega waku. Ndahoya ũmerũhĩrie hinya, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa ngoro ciao cinamĩte, ũrocioya rĩngĩ, Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa Kameme, Mwathani, twaiga ĩrotũra Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na ningĩ twacokia Amen. ngatho. Amen. Mwathani. Maririkanie namba. Amen. Mwathani agocwo mũno. Namba yakwa nĩ 0726 150 600, 0726 150 600. Twĩ kũrĩa Keno, Murang'a County, magomano-inĩ ma gũthiĩ mwena wa Nyĩrĩ na mwena wa gũthiĩ Murang'a, ithuĩ twĩ hau ngĩti-inĩ. Asante. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Wow, thank you very much. Ngai Amen. arokũrathima, Amen. mũtungatĩri Pastor Joyce Amen. kuma kũrĩa Keno. Asante Amen. sana mũndũ gwĩtwo Reverend Aris, na kuona sana mũndũ gwĩtwo Kasere Y plus. Thank you very much. Recho Njenga, Ngai arokũrathima ũkorwo wĩ shabiki witũ. Ngai amwĩke maũndũ mega inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ, ona arĩa marandirikania atĩ Martin wa Janet nĩ twathiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka wa credit gĩa ciringi 1000 1 1 1, ona ithaa rĩrĩ rĩngĩ kwĩna andũ 20, o mũndũ 1000 1, mũndũ gwĩkĩra rũgambi rwĩtagwo nja-inĩ ciaku ngũka na ũgoci, nako kanua gakwa ĩkaiyũire ngatho, ona ũrĩ wega ũmenye nĩngenete, kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega, kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega. Ũkũhihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash, star 811 star 332 hash. He message ĩgũka hau thimũ-inĩ yaku, ũtũme kwĩ namba ya 0723 328846 mwerekera wakwa monererie. Tũthiĩte mburĩki, tũcokererie na mwago wa ithaa rĩu rĩngĩ. Na ũgoci nako kanua gakwa kaiyũire ngatho, ũmenye nĩngenete, kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega, kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet, nĩ tũtwaranĩte wega, rwĩta skiza ya thimũ yaku. Oya thimũ yaku, hinya star 811 star 332 hash. O rĩngĩ, oya thimũ yaku, hinya star 811 star 332 hash, wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet, nĩ tũtwaranĩte wega, rwĩta skiza ya thimũ yaku. Kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega, kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega. Star 811 star 332 hash, rũgambi rũingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku. Tũthiĩ mburĩki, ithaa rĩrĩ rĩngĩ na mwago wa kĩgoco tu o hamwe, ona ũguo ndĩraheana o mũndũ ngiri ngiri ũguo. Ithaa rĩrĩ ona wegeria mũnyaka, tũthiĩ. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. Tũgũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa Tatu Watatu nĩ mokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ mekĩte maũndũ maingĩ mũno matha gũka kũhe kiugo kĩa encouragement kwĩ orphans na Rafiki AIDS Ministry, na rĩu koguo nĩ tondũ wa ũteithio na support ya Tatu Watatu, na nĩ tuonete indo nyingĩ iria igũtũtwara a slightly above 3 months, na rĩu koguo Ngai angĩroeka wega Tatu Watatu, na nĩ twatinda mũthenya mwega na ciana citũ nĩ ikenete mũno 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 mũno. Thengiũ mũno andũ a Tatu Watatu, Ngai amũrathime, na ona mwenda gũka rĩngĩ rĩ, mĩrango yothe nĩ mĩhingũre. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes, and moments. All of Rashford, Salah, and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from on all these devices. Dial star 423 hash or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV. Umuthi ndi mwena wa Laikipia na twaheana makiria ya nyumba iria tuga household 550 magana matano ma 50 tukiteithia andu aria matakoretwo mena irio. Thaa ici ndi mwena wa Kurum, guku ni Laikipia North, kuria tukuheana makiria ya miciĩ 700 irio. Twi haha ni undu wa loto. Rĩrĩa tũgũkwĩra ũthake loto, tũkwĩraga 25% kana gĩcunjĩ kĩa 25 ĩthiaga gũteithia Akenya arĩa maremereirwo nĩ maũndũ ta arĩa mateng'eraga na maũndũ ta macio. Twĩ haha kuonania ũguo nĩguo twĩkaga. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Haya, thank you mundu gwitwo Jane wa Githurai, ndirakuona muno uko ndani sana. Mundu gwitwo John Wambui na kuona sana na gakijira Joyce wa kuma kuria kino ni akurathima. Guku ni gwa Kameme TV muthingi wa ruriri, inyuothe muragitwirorera kuma kuria nenda-ini ni turakenio ni inyui na message cianyu turamwamukira wega muno. Ona aria maragitutumira message kwi namba ya 21182 ona kuu ni turagicokia ngatho na mikawa ĩrĩa yothe ĩkĩrĩtwo Kameme TV muthingi wa ruriri ithaa rĩrĩa mĩaraho ona kũrĩa gwĩtagwo Kahurugi. Kwĩ mũndũ wa njĩra harĩa Kahurugi harĩa Mburoti. Ĩ hau hanyu. He mũndũ ndona andũmĩire message anjĩra Kahurugi mburoti rĩ. Yes. Tũramwĩrorera wega ĩ. Ehe. Ngwĩciria he handũ hanyuagwo gacai na mandathi hau ũguo. Etagwo Hawa Kairũrĩ. Ngwĩciria nĩho hau Hawa Kairũrĩ. Na he handũ twanyuaga gacai na hau ũguo ha mũthuri wetagwo Ithe wa Gucu. Ithe wa Gucu. Kana mũturi wa Eritha. Kana mũturi wa Eritha. Yes. Ĩĩ, na he handũ bado hangĩ, hangĩ, hangĩ we hetagwo ndiũĩ kana nĩ Hawa Kathiri, nĩ handũ hau ũguo. Hawa Kathĩ. Hawa Kathĩ. Yes. Ĩĩ ni. Anyuaga mandathi merĩ, o mũndũ merĩ, merĩ, merĩ. Ĩĩ, ya nyina mbũi. Na gacai. Ĩĩ. Ũguo aikari a Kahurugi no tũkĩririkanaga wega ũcio. Yes. Na tũgagĩcokia ngatho mũno. Inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ na tũrona message nĩ nyingĩ mũno, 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 mũno. Ona kũrĩa ndaragwa andũ othe maragĩtwĩroreire nĩ tũramũkĩra message tũgacokia ngatho na tũkaiga nĩ wega. Kũrĩa Mambatha na ĩro mũrathima kũrĩa gĩcũa-inĩ, kũrĩa kuingia ni rahisi, kutoka ni pesa. Kutoka ni pesa. Kau Jobu nĩwe ũĩ. Mimi naelewa haya mambo. Ndĩraiguĩte hĩndĩ wendete kũiga kĩgongona. Ndiũĩ gwathire atĩa. Kĩmũrora na ritho Yeah. rĩotha. Ekire ũguo ĩ. He jana twathiaga nayo. Jana? Ĩĩ. Ehe. Na rĩu ĩgĩgĩcoka ĩgĩtua nĩ ũĩ kũngĩra. Oh, kũu Mambatha. Ĩĩ. Ehe. Rĩu ĩgĩgĩthiĩ kuga atĩ no ĩkũme ngoma gũkĩra andũ arĩa angĩ. Cia Mambatha. Ĩĩ. Ehe. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, Aha. ĩgĩkĩhitha ĩkiumĩria. Ĩĩ. Harĩa athire kĩhingũrĩro ngĩti atiga kũme ngoma rĩ, yonire o ngũkũ yũkĩte. Naguo mwanake ahũrirwo nĩ ngũkũ akĩiganĩra ngũkũ-inĩ. Mũigana Ngũkũ no- ĩkĩmũkũmbũra. Kũmũkũmbũra ũguo. Akĩiganĩra ngũkũ-inĩ. Mambatha he mũndũ wanjĩrire gwĩka ona mũirĩtu agĩkĩra. Aha. Reke akĩre kahora. Na Mombatha rĩ. Nĩ thengiũ kwĩ Ngai. Ĩĩ. Yeah. Mombasa raha. Akora kũndũ kũu gũkoragwo gwĩ kwega. Kuingia rahisi. Yeah. Kutoka ni ngangali. Ĩĩ ndathire mũthenya ũngĩ ndĩrahana ka ngũremerera. Na nĩ ũtukũ. Na ndĩragucirio nĩ kũgucio ndĩragucirio. Na nĩ ũtukũ. Na Ukiona wana Zainambu kutoka inakuwa ngumu. Kwĩ andũ metagwo Zainabu. Shoko jamani na makata. Ati makata? Kana Maimuna. Ati atia? Mkipatana nao kule, kule baharini. Mwanangu ishakuwa mwenyeji. Nĩ ũgũtũceria. Biũ. Ndecia tũthi kũrĩa Tononoka. Tononoka grounds. Ĩĩ. Na nithio ndithi wa Sherere. Tũrĩ macambĩki maingĩ mũno kũu by the way. Haya. Aingĩ. Reke kwĩre kũu tũngĩkinya. Ah, aingĩ. Tononoka. Kũu nĩ tũroka. Nĩ tũgũthiĩ. Twambararie rĩtwa rĩa Jehova. Amen. Tũmũnengererie irio ciake. Amen. Nao aikari a kũrĩa Gĩthũrai na kũrĩa Zimmerman na kũrĩa Kahawa West tunawapenda sana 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 sana. Nĩ tũmwendete mũno nĩ wa gũkoragwo mwĩ mĩtambo-inĩ mũno mũno. Ona kũrĩa Ruiru rĩ, macambĩki makoragwo me maingĩ. Maingĩ. Tũtũnganaga na wagatwĩra ĩ Martin wa Janet. Twamonia Sunday. Twakonire Sunday. Agere kũnjĩra mũthenya wa Friday. Arĩ he mũtumia tũratũkania nake handũ Irothoni. Aja Friday, Friday, Friday no iriga. He handũ twachanganyirwo nguo Friday, Friday. Atĩ ndonire karembo. Atĩ producer ya ũndũ ekangirie ũguo Friday, Friday. Karembeko, Au karanjĩra. Nĩ nguo twarĩ na nyingĩ cia gũcenjia. Atĩ Friday twarĩ na nguo nyingĩ mũno cia gũcenjia. Ĩĩ, twoimaga tũgathiĩ Atĩ Friday twaingagĩra babu. Tũrĩ arathime. Tũgacoka na na ingĩ. nguo. Ningĩ Friday twaingĩra ningĩ tũgacoka na nguo. Karembeko. O ithaa rĩarĩ na nguo. O ithaa karembeko. Wow, no nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe warĩte thirĩ wene agĩkua atarĩhĩirwo thirĩ. No mũthenya ũmwe Ngai nĩ atũmire Arĩhe. thirĩ ũrĩhĩke. Gũtiramakania marĩa mothe ũgereire. Nĩmararĩhwo. Gũtiramakania andũ mokĩte magakũrandũra. Yes. Ona makwanĩkĩte kĩng'ang'a-inĩ atĩa. Nĩ tondũ wa ũrĩa ũkombete. Yes. Mũthenya ũmwe nĩ ũkũina atĩ niĩ ndĩmũrĩhĩre thirĩ wothe Ũrĩa ndarĩte. ũrĩa warĩte. Mũndũ ũmwe warĩte thirĩ wene agĩkua atarĩte thirĩ ũcio agĩtiga mũtumia na ariũ ake makĩrandũrwo thirĩ wa mbeca. Ĩ niĩ ndĩmũrĩre thirĩ wothe ũrĩa ndarĩte gwakwa. Ĩ nĩ Jesũ arutire kĩrĩra na thakame ĩitirwo nĩ wega. Mũndũ ũcio warandũraga thiria akĩra mũtumia ũcio wa ndigwa tondũ rĩu nĩ waya kũrĩha tũthiĩ na twana twaku nawe ũkuona atĩa. Ĩ niĩ ndĩmũrĩre thirĩ wothe ũrĩa ndarĩte kwa ngoma. Ĩ nĩ Jesũ arutire kĩrĩra na thakame ĩitirwo nĩ wega. Elisha kũrĩa mũtumia ũcio nyũmba waku nĩngĩtigĩirie akĩmwĩra na ndigithũ twĩnayo na tũguta tũnini tũmũthĩ. Ĩ niĩ ndĩmũrĩre thirĩ wothe ũrĩa ndarĩte kwa ngoma. Nĩ Jesũ arutire kĩrĩra na thakame ĩitirwo nĩ wega. Ona ithuĩ twarĩ na thirĩ mũingĩ kwa ngoma Jesũ agĩtũiguĩra tha agĩthĩnio na kĩũragwo nĩ tha thirĩ witũ rĩke nĩ wega. Ĩ niĩ Ndĩmũrĩre thirĩ wothe ũrĩa ndarĩte kwagoma. Nĩ Jesũ arutire kĩrĩra na thakame ĩitirwo nĩ wega. Mũndũ ũcio warandũraga thirĩa kĩrĩa mũtumia ũcio wa ndigwa, nĩ tondũ rĩu nĩwaya kũrĩha kũthiĩ na twana twaku ũkuona atĩa? Niĩ ndĩmũrĩre thirĩ wothe ũrĩa ndarĩte kwakoma. Nĩ Jesũ arutire kĩrĩra na thakame ĩitirwo nĩ wega. Ona ithuĩ tũrĩ na thirĩ mũingĩ magoma Jesũ agĩtũgwĩra tha, agĩthĩnio na kĩũragwo nĩ tha, thirĩ witũ rĩke nĩ thengiũ. Niĩ ndĩmũrĩre thirĩ wothe ũrĩa ndarĩte kwakoma. Nĩ Jesũ arutire kĩrĩra na thakame ĩitirwo nĩ wega. Mũndũ ũcio warandũraga thirĩa akĩũria mũtumia ũcio wa ndigwa, nĩ tondũ rĩu nĩwe kũrĩha gũthiĩ na twana twaku ũkuona atĩa? Niĩ ndĩmũrĩre thirĩ wothe ũrĩa ndarĩte kwakoma. Nĩ Jesũ arutire kĩrĩra na thakame ĩitirwo nĩ wega. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma, nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho, akamũhoera ngwatanĩro nĩndũre na wendo ũingĩ arĩa wa kũgwatanĩra. Ĩna nĩ ũhoro wa ma, ũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Na mũkĩnyihagia Ngai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ, na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho, akamũhoera ngwatanĩro ndũre na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma, ũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe. Ũtuĩke tata harĩ thĩ yothe. Ũrĩa rũciaro rũrũ rũrĩa mũrũtũrĩkue rũtangĩcukĩka maũndũ-inĩ ma thĩ. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho, akamũhoera ngwatanĩro nĩtũre na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma, ũhunjia wa ma na kũrũĩrĩra. Kũgwatanĩra na gũkinyiagia kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona. Kĩmera nĩnjokagia ngatho. Ngamuoera ngwatanĩro nĩtũre na wendo wĩgiĩ wa kũgwatanĩra. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ũhoro wa ma wa kũrũĩrĩra. Nĩ gwa Kameme. Ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho. Heyo. Ũratũrora ĩ mwena ũrĩkũ? Shabiki wa Kameme TV Kĩgoco. Shabiki wa Kameme TV Kĩgoco. Yes. Yes. So. Hallelujah. Asante sana. Hiyo ni ugo. Hiyo ni ugo. Nĩgũkũndũraga njetagĩrĩra Mwathani, mũrĩithi mwega Jesũ nĩahonokirie. Gũkũndũraga njetagĩrĩra Mwathani, mũrĩithi mwega Jesũ nĩahonokirie. Na rĩrĩa goka. Nĩngamũtũnga rĩera-inĩ. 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 Nĩakanjarĩria na Naciugo njega cia wendo anjĩra hurũka, mwana wakwa nyenda. Nĩakanjarĩria na Naciugo njega cia wendo anjĩra hurũka, mwana wakwa nyenda. Na rĩrĩa goka. Nĩngamũtũnga rĩera-inĩ. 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 Ahĩndĩ ĩyo nĩguo Ngoro yakwa ĩkahurũka, namo maithori magathira mũthenya ũcio. Ahĩndĩ ĩyo nĩguo Ngoro yakwa ĩkahurũka, namo maithori magathira mũthenya ũcio. Na rĩrĩa goka. Nĩngamũtũnga rĩera-inĩ. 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 Ahĩndĩ ĩyo nĩguo Ngoro yakwa ĩkahurũka, namo maithori magathira mũthenya ũcio. Ahĩndĩ ĩyo nĩguo Ngoro yakwa ĩkahurũka, namo maithori magathira mũthenya ũcio. Na rĩrĩa goka. Nĩngamũtũnga rĩera-inĩ. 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 Hallelujah. Gũkũ nĩ gwa Kameme. Nĩ gwa Kameme. Nĩ ithaa rĩa kerĩ. Twandĩkĩre message. Ũtwĩroreire kũrĩa guothe ũrĩ thĩinĩ wa Kameme TV, mũthingi wa rũrĩga kũnyita ũgeni, na ngamenya kwĩna andũ aingĩ mũno matwĩroreire. Ndĩramũkĩra message nyingĩ mũno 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 mũno, na ũmũthĩ nĩ ngũheana kamweke ka macambĩki maitũ. Ũmũthĩ nĩ ngũheana kamweke ka macambĩki maitũ marĩa mothe matwĩroragĩra, arĩa mothe matwĩroragĩra nĩ mendete kũina. Ũmũthĩ nĩ ngwenda kũhũrĩrwo thimũ nĩ cambĩki erĩ kana atatũ, mahũrĩre thimũ na niĩ ndĩmahe kamweke, o mũndũ atũinĩre gĩbungo kĩa rwĩmbo na korasi, o mũndũ agatũinĩra rwĩmbo na korasi, agatwĩra e mwena ũrĩkũ, rwĩmbo rũrĩa rũmwakaga rũmwakaga rũmwakaga. Ũmũthĩ wĩiguĩkane gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩ, Kĩgoco Sunday, ũgĩtũinĩra we tondũ wĩ cambĩki witũ. No kũhũthĩra namba ĩno ya thimũ nĩgetha ũhũrĩre niĩ ngorwo ngĩamũkĩra thimũ ĩno na ũkorwo ũkĩiguĩkana harĩa hothe ũrĩ ũkĩina. Nĩ yekĩrwo thĩinĩ wa screen-inĩ yaku. Thimũ ĩyo ĩ thĩinĩ wa screen-inĩ yaku nĩyo ũgũtũhũrĩra, ĩyo nĩyo ũkũhũra, ĩyo nĩyo ũkũhũra, ĩyo nĩyo ũkũhũra, ĩyo nĩyo ũkũhũra, ũhũthĩre 07 40 40 021 245, 07 400 21245. Ũkorwo ũkĩhũthĩra namba ĩyo, na no ũhũre namba ĩngĩ ya 0735 788 7666. Ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thaa ici namba ĩyo ĩ thĩinĩ wa screen-inĩ yaku ya 07400 21245. Ũkorwo ũgĩtũhũrĩra, na no ũhũre namba ĩngĩ ĩyo ĩ thĩinĩ wa screen-inĩ yaku. Haya, tũikĩrie mũndũ ũrĩa wĩ raini-inĩ. Ndiũĩ kana haha speaker ĩkĩrĩ njega rĩu tũkĩmũigue wega na makorwo magĩtũinĩra wega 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 haha. Rĩu ndiramenya mwerekera wakwa kana gũkũ nĩ kwega. Hello Kameme, nĩ ũramũigua na hau ũguo? Hello. Haya. Kameme. Ĩ Kameme TV, hello. Hello. Nyongerera na haha ngorwo ngĩmũigua. Ĩ nyongerera na haha ũguo nĩgetha ngorwo ngĩmũigua. Ndiramũigua na gũkũ ngwĩciria. Hello, hello. Kũhana atĩa, wĩ mwega? Ndiĩ na ũru, Martin wa Janet. Wĩtagwo ũ na wĩ mwena ũrĩkũ? Gĩtagwo Jackson Kageca kuma mwena wa Gĩthĩga Kĩambu. Atĩ Gĩthĩga Kĩambu? Ĩĩ. Gĩthĩga kũrĩa kũrinũ aingĩ mũno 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 mũno, nginya andũ twendete mũno. Rĩu rĩ, Ĩĩ. tũrenda ũtũinĩre rwĩmbo gĩbungo kĩmwe. Sawa, na korasi. Na korasi tũigue wega. Ngũgoca Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tondũ waguũria yũrĩirie ngo yakwa. Ngai ũrĩ mwega, ũrĩ mwĩhokeku, tũranie na niĩ matukũ makwa mothe. Wow, ũkũina wega ũguo. Geithia andũ erĩ. Mwaiga mami witũ akũrĩa mwena wa Gĩthũka tondũ nyina wa Kagece, na my sister akũrĩa Gathiongo ĩtagwo Beatrice Wanjikũ, na mũtumia wakwa etagwo Sofia Muthoni. Asante. Kabisa. Haya, thank you very much. Haya, nĩ harĩ ũngĩ wĩra-inĩ njikĩrio na haha tũkorwo tũkĩigua na ũmũthĩ rĩra macambĩki maine namba ĩyo thĩinĩ wa screen-inĩ yaku. Hello Kameme. Halo. Wĩ mwega? Thiĩ na ũru. Wĩtagwo ũ? Niĩ njĩtagwo Agnes Waithĩra. Agnes Waithĩra kuma kũ? Kuma Gatũndũ. Kuma Gatũndũ, kũu nĩ kwega. Tũinĩre gĩbungo na korasi. Karatũ. Ehe. Ndĩ Karatũ. Ah, kĩine gĩbungo na korasi tũigue. Halo. Tũinĩre. Arĩa mehokete Ngai matiũragĩra na ningĩ matitoragio nĩ ũru. Jehova nĩamagitagĩra mahinda-inĩ mothe. Jehova nĩamagitagĩra mahinda-inĩ mothe. Nĩbo maheaga gĩa kũrĩa na kũnyua, nĩbo mahumbaga akamahe nyũmba, kamarathimĩra wĩra marutaga, makona maciaro na magatherema. Wow, kũinaga wega atĩa. Geithia andũ erĩ maigue nawe wĩ kuo. Ndenda kũgeithia na Nyagakia kũrĩa Kenyatta Road, na Wini wa Njirwe kũrĩa Matangi. Ehe, waini waithĩra. Ĩĩ. Thank you, Ngai akũrathime my sister nĩ gũkũina wega na kwĩroragĩra Kameme TV. Nĩ ũkendete? Ona nĩho ngomete gĩtĩ-inĩ ngĩrorera kĩgoco rũriĩ-inĩ. Ah, ndũkanehere hau. Nĩho ndĩ. Asante, hau nĩ kidore. Aya, thank you mũno. Haya, thank you. Ndĩrenda tũinĩrwo nĩ ũngĩ, tũinĩrwo nĩ ũngĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda kũhe macambĩki maine nĩ tondũ Maine. ndĩmwendete mũno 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 mũno, na inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga tũkorwo twĩ haha. Haya. Hello Kameme. Ũcio nĩ Macabi. Atĩ ũ? Macabi Maki. Macabi Maki. Ĩĩ kuma Mũrang'a. Ona nĩ tũrĩ ki ũngĩ ũkoragwo haha ĩ. Kuma ĩ? Nĩ kũrĩ ũngĩ wĩ haha hũraga rithimu etagwo ki etagwo ki. Ĩĩ ndĩmũinĩre. Ĩ tũinĩre gĩbungo na rwĩmbo. Ah, ndũragĩrĩria matu-inĩ njairĩria kĩinũka nyuma nyũmba nayo kombo mbongwĩrĩ wa igũrũ nĩrĩ Karũorĩra kũ rwĩmbo. Ndũragĩrĩria matu-inĩ njairĩria kĩinũka njirĩria hamwe nawe gũtũratũrakeka. Haleluya. Haleluya. Geithia andũ erĩ maigue wĩ kuo. Kawora. Haya. Na nĩguo ina wega ma. Haya, tupatie leo leo nataka mashabiki waimbe, waimbe. Tuwapatie time, yes. Ke tumahe ihinda ũmũthĩ rĩrĩa kĩtũhunjagio nĩ ahunjia. Mashabiki, haya jikĩria hello Kameme. Hello. We mwega. Mũno mũno. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Monica Wanjirũ. Kuma kũ Monica witũ? Kuma Kĩnangobu. Kĩnangobu mũratwĩrorera wega? Wega biũ. Aiyaia, ũiguaga Kameme ũkaigua wega? Ndaigua ngoro yakwa yakena. Ũkandathima. Ũkaigua ĩgĩtumatuma. Ĩĩ. Tũinĩre gĩbungo kĩa rwĩmbo tũigue wega. Tũtitũragia nĩ maũndũ. Haleluya. Arĩa maikarwo na maitho. Haleluya. Arĩa ciku matũraga. Haleluya. Wĩtĩkia Ngai. Haleluya. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ anu. Arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu. Ĩni. Arĩa mathondetwo moige. Haleluya. Na methĩ ta marũgaime. Aha. Tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Ndakwĩra wĩna thauti njega ĩ. Eh? Amen. Rĩu rĩ geithia andũ erĩ maigue wega maigue ndũrĩ nyenje uma Kameme. Ĩĩ nĩ kwenda kũgeithia twana twakwa kamwe getagwo Kevin Gateri. Aha. Aikaraga Cũri. Gaikaraga kũ? Cũri mwena wa Migori. Okay. Alex Duati e mwena wa Nairobi. Ĩĩ. Na tũu tũngĩ tuothe nĩndatũgeithia. Asante sana. Ĩĩ, Ngai amũrathime. Haya, nĩ tũnengererie ũngĩ. Ndiũĩ kana hena ũngĩ wĩra-inĩ. Ndehe na gũkũ my director. Engwĩraga kĩ ũmũthĩ tũnengere mashabiki karĩ gani. Hello Kameme. Hello. We mwega wĩtagwo atĩa we? Kelvin Kamata kuma Ndima Kanini. Atĩ wĩtagwo ũ? Kelvin Kamata. Kuma kũ? Kuma Ndima Kanini. Atĩ kũ? Ndima Kanini. Njabinĩ. Ndima Kanini. Kũu nĩ kũ? Ndima. Ĩĩ Ndima ne Ndima. Kũu nĩ mwena ũrĩkũ? Gũkũ nĩ mwena wa Nyĩrĩ. Mwena wa Nyĩrĩ Ndima-inĩ. Ĩĩ na gũkũ. Ĩĩ. Ĩĩ na Harĩa ũrĩ nĩ ndũkĩrũgame ha rũgama handũ hega tũkũigue nĩgetha tũkũigue wega nĩ ũraria ũkĩũraga. Rĩu rĩ. Ĩĩ. Tũinĩre rwĩmbo gĩbungo kĩmwe na chorus tũigue wega. Andũ a Ndima-inĩ Nyĩrĩ. Ahũrwo ndĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngahoera ngwatanĩro ĩtũũre na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Haya, haya. Geithia andũ erĩ tũigue. My wife Rosie Kamata. Atũgeithie ũ? Wife Rosie. Sorry. My wife Rosie. Ehe. Na my daughter Mary Sophie. Ĩĩ. My mom Sophia Wambui. Ĩĩ. My auntie Sister Wambui. Ĩĩ. Na my grandma ĩgwĩtwo Mary Njoki. Nĩ hega. Tũmendete sana Ngai mwathani. Na mũrimũ tũramũigua wega sana. No mere maikarage Kameme-inĩ. Hau nĩho. Kũu Ndima-inĩ gũkoragwo kũhana atĩa Kameme TV? Gũkũ nĩ Ĩĩ. Nyitaga wega mũno nginya ndĩkona black and white nĩ karandi. Ĩĩ, warathimirwo na thimũ na TV njega rĩu wonaga na black and white rĩu wĩna TV njega biũ. Thank you. Twĩ hamwe. Thank you mama itũ. Wow. Yes, ona producer aranjĩra onake ndĩmũhe ihinda aine rwakwa rũmwe mena director nĩngũmahe nĩ mekũhũra me igũrũ ũguo ona gĩkĩnjĩra onake nĩ cambĩki yakwa onake no aine rwakwa ũguo ona wĩ hau ũguo ũngĩenda kũina rwakwa ina wĩ mwĩtĩkĩrie ndũragirio nĩ mũndũ ona ũngĩenda kũina rwa Job kana rwa mũndũ ũgwĩtwo Royce Mwangi no ũgĩtũinĩre kana wende kana ũtũinĩre rwa mũndũ ũgwĩtwo Toti. Ona Mwangi wa Kimbo nĩainaga ona Samukinda akĩinaga ona mbũrũ. Eh, ĩkoragwo gũgĩthaka ona kanyoni ũrĩa ũgũtũinĩra nĩ tũkũigua wega. Haya, tũnengererie ũngĩ. Hero Kameme. Hello. Wĩ mwega? Ndĩ mwega Martin. Wĩ mwena ũrĩkũ my sister na wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Lucy. Wĩtagwo? Lucy. Lucy. Lucy, okay, kuma kũ? Na ndĩ Nairobi Jericho. Wow, Nairobi o haha. O haha ndĩrakwĩrorera ndĩ haha gĩtĩ-inĩ. Karĩ hĩndĩ ũrarĩa kanyamũ na gacai na gakima. Ĩ ndĩ ndaima kanitha ndoka hiũha hiũhĩte nyone kĩgoco gĩtanathira. We mũrathime. Ũthomaga kanitha ũrĩkũ? ACK St Philip Jericho. Ah, mageithie ndagwĩtĩkĩria. Nĩngũmageithia. Haya, kĩine gĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo na chorus. Okay. Ina. Ndokĩra ndĩna ũgima wa mwĩrĩ. Ĩni. Nĩmenyete atĩ ti kwagĩrĩra. Ĩni. Nĩ ũtugi na tha cinginyĩrĩire. Ĩni. Nĩ Jehova nĩguo ndĩmũgoce. Kũina ũmũthĩ ta itakaina rũciũ. Gathĩrĩrie wega wa mũnyũmbi. Nĩguo narĩa matoĩ mamenye. Ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Na tondũ mwene rwĩmbo rũu twĩ nake haha rĩ. Eh. Ndũkĩreke akũgeithie. Nĩ angeithie ma. Ĩni ndũgeithie cambĩki yaku. Cambĩki wakwa mathani agocwo. Akumio mũno kairĩtu. Ũrĩ oho? Niĩ ndĩrĩ okwo ndirĩ na ũru. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amen. Na nĩ egũgũtwara kũnene. Amen. Yes. Thank you so much. Ngai akũrathime mũno. Amen. Na akuongerere wendo ũngĩ mũingĩ. Mbarikiwe sana na mfunguliwe mipaka na milango yote ya mbinguni. Amen. Wow. Nĩ twakena my sister nĩ rwĩmbo rwega watũinĩra. Haya, Ngai akũrathime. Nĩ tũnengererio ingĩ igĩrĩ ithatũ nĩgetha tũine nyĩmbo igĩrĩ ũguo ningĩ tũcokererie harĩa mũico nĩ tũgũcioya. Ndũkagerie gũthenga. Ũmũthĩ tũraina kũina. Ũmũthĩ rĩrĩa tũkaina na macambĩki na tũkaina hamwe na ithuĩ. Haya, tũnengererio ũngĩ. Hello Kameme. Hello. Hello. Wewe. Haya we nĩ weigua. Haya, hello Kameme, hena ũngĩ. Hello. We mwega. Nĩ kwega mũno wa Janet. Kawe mwena ũrĩkũ? Kawe mwena ũrĩkũ? Hello. Hello Kameme, horahoria TV. Tiga gwĩkĩra TV volume nĩgetha ũnjigue wega. Ithe tiguo? Mwathani arogocwo. Ainĩrwo mũrũ wa Ngai wĩkwe. Ndĩrarukarao. Haiya iya, nĩkuo ũratwĩrorera? Ĩĩ njĩtagwo Hana Mwathi. Ĩĩ, Hana Mwathi. Mwathani arogocwo nĩ ndĩrakuona wa Janet. Ĩĩ niĩ ũcio ndagĩkũgeithia, ĩĩ niĩ ũcio ndagĩkũgeithia. Ndũtũinĩre gĩbungo kĩa rwĩmbo na chorus tũigue wega. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ, Ngai wakwa ĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ, Ngai wakwa ĩ wa magegania. Ndakwĩhoka, ndakwĩhoka, Jesũ akwĩhoka rĩ wa magegania. Ndakwĩhoka, ndakwĩhoka, ĩ, ndakwĩhoka ĩ wa magegania. Ngai amũrathime. Amen, nĩ ndakena mũno ĩ. Geithia andũ erĩ maigua ndũrĩ nyenje. Ĩĩ rĩu nĩ ndenda kũgeithia ciana ciakwa. Ehe, ciĩtagwo atĩa? Esther Mũciri na Esther wa Mbũia Nairobi. Na ũngĩ wĩtagwo Joseph Ndũng'ũ. Na ndamarĩti wake kena gacũcũ gakwa getagwo Ann Mwathi. Thiĩi na mbere na kwĩrorera Kameme TV na mũmĩende mũno. Ngai akũrathime na agũtũrie. Asante. Amen, amen. Rĩu nguoya ĩrĩ nguoya ĩrĩ coke tũine nyĩmbo igĩrĩ kana ithatũ ningĩ tũcokererie na kũmoya. Ithe tiguo wega we wĩ hau ũguo. Na no igua twathikĩrĩrio kaunti ciothe. No igua kaunti ciothe tũrathikĩrĩrie. Twĩna macambĩki kaunti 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 kaunti. Kameme TV nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ gũthiĩ macinani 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 na ndĩrĩa ndĩrakena nĩ macinani-inĩ macinani-inĩ. Nengereria ũngĩ ũmwe director. Nengereria ũngĩ. Thĩinĩ wa screen-inĩ namba icio cia hau Nĩcio ũratu. Hello Kameme. Hello. We mwega. Wega mũno wa Janet. Wĩtagwo we? Wĩtagwo Florence Waithĩra. Kuma kũ? Ndĩ gũkũ mwena wa Ramu. Aya mangu ma, na mangu kwĩna macambĩki maingĩ mũno mũno mũno. Ngai aromũrathima. Rĩu rĩ. Kuma Ramu. Ah, tũinĩre gĩbungo kĩa rwĩmbo na chorus tũigue wega. Tũinĩre gĩbu- tũine gĩbungo gĩa chorus tũine nawe. Tũthiĩ. Tũthiĩ. Nĩ kwarĩ mwanake wanyendire rĩtwa rĩake Jesu mũrũ wa Ngai akĩnjĩra rĩake Jesu mũrũ wa akĩ Ĩĩ, ngwendaga hau ha mwanake wakwendire hau nĩ ngwendaga kũhaigua ha kũrĩkĩrĩra atĩa. O rĩrĩ endwo rĩ. Eh? O rĩrĩ endwo rĩ. Aya, reke tũigue ũmwe wa mũico tũke tũ- tũine. Hello Kameme. Hello. Hello. We mwega. Ndĩ mwega mũno. Ũmũthĩ njugire macambĩki matũinĩre. We wĩ mwena ũrĩkũ na ũratwĩrorera wĩ kaunti ĩrĩkũ? Ndĩ mwena wa Karatina kũndũ gwĩtagwo Magutu. Ayai, andũ a Karatina na Nyĩrĩ Ngai aromũrathima. Rĩu rĩ. Amen. Ĩĩ. Atĩ wĩtagwo ũ? Lilian. Lilian. Ĩĩ. Ah, we wĩ mũrathime. Tũinĩre gĩbungo kĩmwe na chorus kĩa rwĩmbo tũigue wega. Amen. Ĩni. Ina. Ĩĩ. Ina. Tũinĩre. Paũlũ aumĩrĩirwo nĩ Mwathani na theri mũnene na mũgambo agĩtua gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe akinya itũũra rĩa Korintho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesu kĩingĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Haleluya. Ngai aromũrathima. Amen. Geithia andũ erĩ maigue kũu Karatina onawe ndũrĩ nyenje. Nĩngũgeithia mũthuri wakwa e kanitha-inĩ wa Gaikũyũ ACK. Ehe, etagwo ũ? Etagwo Stephen Njege. Ehe, Stephen Njege. Njoke ngeithie mwanake wakwa gwĩtwo Machuga. Etagwo? Fanuel Machuga. Aiaiaiai, mere othe rĩ. Na mũtumia wake agwĩtwo nyina Mburijo kana Julia wa Ngoi. Kũu kũu Kameme ĩhana atĩa? Nĩ clear. Nĩ clear? Ĩĩ. Ah, we ũikare wĩ cambĩki itũ ũtũrũgamĩire mwena ũcio i. Amen. Na wathiĩ handũ kamera TV no Kameme TV ũtheri wa No rũrĩrĩ. Kameme TV gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩma nĩma. Haya, wa mũico rĩu biũ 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 ndĩraigua gũthiĩ na mbere ndaigua na mbere andũ matigĩũkire biũ. Hello Kameme. Hello Kameme. Kũhana atĩa? Ndĩ mwega mũno Martin wa Janet. Wĩ mwena ũrĩkũ we? Niĩ ndĩ mwena wa Kikuyu Kerwa. Aiaiaiai, Kikuyu. Ĩĩ njĩtagwo Mĩrĩ wa Gĩthĩnji na Kanja. Aiaiaiai, ndĩraigua wĩ handũ ũhurũkĩte ũgĩtwĩrorera we. Ĩĩ reke nyine rwĩmbo. Ina na gĩbungo. Jehova nĩ mũthamaki, Jesu etagwo igongona, o mũtheru nĩ maĩ, magĩtheragia andũ othe. Ngai etagwo ti, Jesu etagwo igongona, o mũtheru nĩ maĩ, magĩtheragia andũ othe. Waina wega ma nginya ndamici gũgwĩta gũkũ. Rĩu rĩ. Geithia andũ erĩ maigua ndũrĩ nyenje. Ngũgeithia mami na my sister me ndũma. Ehe. Hello. Ndĩrakũigua. Hello. Ndĩrakũigua mũno geithia ũkũgeithia ũ? Mami na my sister me ndũma. Metagwo ũ? Etagwo Ruce wa Ngũi kana wa Njonge. Ehe. Na my sister etagwo Esther wa Njirũ. Ehe. Njoke ngeithie Rubeni na mũtumia wake me Kawangware. Wow. Na my brother othe na atumia ao na ciana ciao me Kawangware. Thank you. Ĩĩ ni karibu. Asante Kameme TV. Ndĩmwĩroragĩra mũno. Thiĩ na mbere na we nĩwe twatiga rĩu we nĩwe brand ambassador witũ kũu. Thengio mũno na kĩgoco kĩanyu nĩ kĩngenagia. Na nyĩmbo ciaku na arĩa mwĩ nao kũu nĩ mangenagia mũno na nyĩmbo ciao. Asante. Rathimwoi mũno. Nĩ twakena nĩ twakena. Thank you. Wow, thank you very much. Umuthi no hurire macambiki makwa ruhi uguo makigocora thimoi haria hothe mũndĩroragira na nĩ ngũhope nĩ tũkũgĩa na ndagĩka ingĩ ta ithano kana ithathatũ ũguo andũ erĩ kana atatũ a gũtũrĩkĩria tondũ ũmũthĩ gũtuĩte nĩ mũthenya wa macambĩki mũndũ wĩtwo Apostle Na Joe. nĩ hega, nĩ hega mũno, Tondũ nĩ andũ hega. aya magĩtwĩrorera kũu tũkenaga Ina nayo nĩ aini. Tũtigagĩkorwo tũikarĩte haha ningĩ ũgagĩciria tũtirerorerwo. Na nĩwamagwatirie. Nĩ rwĩmbo Rĩu makĩ- nĩ magwatire ona maikaraga no rĩu ta rĩu kwĩ mũndũ umire kanitha ateng'era ateng'era tu nĩ ũndũ wa kĩgoco gĩa kameme. Nĩ wega kũhe kachance. Rĩu ahurũkĩte hau agĩtwĩrorera. Ah, nĩ makena. Ithe ti wega ũguo? Wĩ mwana mũgĩ. Yeah. Wendete aya macambĩki ũguo. Ah, we, ah, we. Ũkamahe mbia, Ah, na rĩu nginya maine. Ndĩmaheaga mbeca. Rĩu ningĩ nĩ maine. Rĩu ningĩ nĩ maina. Na nĩ ma nĩ Rĩu tũmahe ningĩ nyĩmbo igĩrĩ peke yake. Mũtwaranĩte. Tũcokererie na nĩ ngũmahe ningĩ. Ũmũthĩ nĩo. Haraka mwichoni. Harĩa kamuchoni harĩa mwico-inĩ. Thank Nake boya ndakĩrĩ gũkũ. Mũndũ wa mũmbe. Tũthiĩ. Kũgwa mbere yaku na yoruwe kũthaitha tũngĩgirĩka ĩ tondũ Ngai wakwa nĩ mwĩia nĩ mwĩia baba na wanyona ĩ ndoka kũthaitha nĩnjihĩtie ndũkanduĩre na marakara ĩ wamenya atĩ niĩ ndĩ rũkũngũ rwa thĩ nawe nĩwe watũmbanirie. Iriganĩirwo warutire wĩra mũnene niĩ nyoneke ĩ wonanirie wendani na mũrũ warĩ kuo mũthĩ igũrũ ĩ wendo tũtingĩrĩa nakĩ ĩtiganĩrie na njabĩke ĩ nagerie na kĩo kũgarũra-inĩ ngoro ciao igũcoke. Ũhoro wanakinya uwe kwenda kuwa moko-inĩ maku iwe ũtuaga mũndũ mũthingu ĩ ta ũrĩa wekire Iburahĩmu ĩ nĩũĩ merirĩria makwa nĩgũkenia na mwĩrĩ ĩ ngũtungatĩre na ũigũrũ wakwa ĩ wa njamba wa mwĩrĩ yoete. Ngoro nĩenda gwĩka wega no mwĩrĩ ndũkoragwo hinya rĩrĩ nĩrĩo ya ndawa ndũkanduĩre na marakara ririkana tha ciaku nyingĩ na wendo ũrĩa ũmbagĩra mehia ĩ mwathani wakwa ũnjirithia nĩwe na ũnduĩre ũiyũirwo nĩ tha. Ngai githĩ ndwanduire mwarĩrĩria akiwoya kunyina hera rwĩmbo Ĩ Ngai ndũkanareke ngaconoka ndwĩrĩtĩkagia ndũrĩ hinya Ngai githĩ ndwanduire mwarĩrĩria akiwoya kunyina hera rwĩmbo Ĩ Ngai ndũkanareke ngaconoka ndwĩrĩtĩkagia ndũrĩ hinya. Rĩu Ngai baba nĩ ndagũthaitha tondũ ndwandeire thĩna mahĩtia thikĩrĩria rĩu nĩngĩgũthaitha ndũkanandiganĩrie nĩnjonoke Ĩ Ngai githĩ ndwanduire mwarĩrĩria akiwoya kunyinaga na rwĩmbo Ĩ Ngai ndũkanareke ngaconoka ndũrĩrĩtikanagia ndũrĩ hinya. wamũhotanĩire. Ngai githĩ ndwandũire mwarĩrĩria. Kiugo gĩaku nyinage na rwĩmbo. Ngai ndũkanareke ngaconoka. Ndũrĩrĩ tiganage ndũrĩ hinya. Gĩtũre Ngai wĩ wa mwena wakwa. Matukũ marĩa mothe ngũtũũra nĩ na niĩ ngũtũũra ndĩ wa mwena waku. Ngũhotaga na nyĩmbo. Ngai githĩ ndwandũire mwarĩrĩria. Kiugo gĩaku nyinage na rwĩmbo. Ngai ndũkanareke ngaconoka. Ndũrĩrĩ tikanage ndũrĩ hinya. Ndungata yaku Hana yanyũrũrio. Githĩ ndwaconorithirie thũ yake. Ona ndungata yaku we Danieli. Githĩ towe Ngai wamũhotanĩire. Ngai githĩ ndwandũire mwarĩrĩria. Kiugo gĩaku nyinaga na rwĩmbo. Ngai ndũkanareke ngaconoka. Ndũrĩrĩ tikanage ndũrĩ hinya. Amen. Nĩ wa Kameme kĩgoco gĩa Sunday. Hapo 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 hapo. Ni wa Kameme. Asante. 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 Yeah, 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 yeah. Asante. Thank you. Wow, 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 wow. Umuthi twaiga macambĩki nĩo tũrekĩrĩra mũno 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 na gũtũinĩra nĩ tũkũhe erĩ kana atatũ ana hau tũkĩrĩkĩrĩria mũico-inĩ na thank you mũno nĩ mwageithio nĩ Bishop Jane Kĩng'ori anjĩra aima kanitha rĩu aratwĩrorera wega ahurũkĩte gwake nyũmba Yes. nĩ maitũ witũ twendete mũno thank you Bishop Jane Kĩng'ori tunakupenda sana Tunasalimika. na ira nake tũrarĩ kũrĩa kũmothai nake kũndũ kũrarĩ ũthoni na araruta igongona inene mũno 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 rĩa ũthoni ũcio Yes. na arahoera mũciĩ ũcio na kũrakorwo kwĩna igongona rĩega mũno thank you mũno Bishop Jane Kĩng'ori tunakupenda sana ndĩrenda gũkũririkania atĩ ona nĩ Martin wa Jane tũcokererie nĩgetha ũkorwo ũkĩhũrĩra thimũ kwĩ namba ya 0740 021 245 ukorwo ukihurira thimu na namba iyo kana namba ĩngĩ nĩ 0735 788766 iyo thĩinĩ wa screen-inĩ yaku ũkorwo ũkĩina rwĩmbo na gĩbungo no mbere ya wĩkĩte ũguo rĩ ndũgĩteng'ere harĩa thimũ yaku wĩke rũgambi rwĩtagwo njainĩ ciaku ngũka na ũgocie nako kanua gakwa kaiyũire nga ndona ũrĩ wega ũmenye ndĩngenete Kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega we Shabiki yakwa, we wendete wini wakwa, we wendete gũtũ support, ũhihinye thimũ yaku star 811 star 332 hash. Ũkũhihinya thimũ yaku star 811 star 335 hash, wĩkĩre rũgambi rũu arata aku makũhũrĩra maigue rũkĩina thĩinĩ wa thimũ yaku. Tekoguo na ihenya na tũcokererie na kũigua aini erĩ kana atatũ macambĩki maitũ kuma kũndũ na kũndũ. Nako kanua gakwa kaiyũire ngatho, ndona rĩ wega ũmenye nĩngenete. Kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega, kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet, nĩ tũtwaranĩte wega. Rwĩta skiza ya thimũ yaku, oya thimũ yaku, hinya star 811 star 332 hash. O rĩngĩ, oya thimũ yaku, hinya star 811 star 332 hash, wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet, nĩ tũtwaranĩte wega. Rwĩta skiza ya thimũ yaku. Kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega, kwaria ma nĩtũtwaranĩte wega. Haya, nĩ twacokereria na we gwĩkĩra rũgambi rũu nĩ ũgũkorwo ũkĩnjikia mbere na ũkũhihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash, maũndũ makorwo marĩ mega. Ndĩrenda hũrĩrwo thimũ nĩ andũ erĩ kana atatũ makorwo makĩina, tondũ tugire ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ macambĩki maitũ marĩa matwendete mũno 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 mũno, arĩa maimagĩra makanitha magakorwo magĩtwĩrorera, angĩ makaiga matigũthiĩ kanitha nĩgetha merorere kĩgoco gĩkĩ gĩa Kameme TV. Tũngĩgĩa na erĩ kana atatũ, marũgamĩrĩire indo ingĩ mũno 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 ya mamirori marĩa marũgamĩrĩirwo nĩ andũ acio gatakĩrĩ wega mũno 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 mũno. Ũguo angĩkorwo hena ũmwe wĩra-inĩ, producer na director, wĩra ũcio nĩ njũrigwo mũraruta ũmũthĩ wa kwamũkĩra macambĩki maitũ, tũkĩmahe ihinda maine maine, o mũndũ akaina rwĩmbo na gĩbungo akaigua wega. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ maina wega mũno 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 mũno. Rĩu ona ithaa rĩrĩ ndagĩka icio itigarĩte ndũkĩine. Hena mũndũ ũratwĩrorera, ndũkĩnjikĩrie na haha ũguo nĩgetha ngorwo ngĩaranĩria nake. Hello Kameme. Hello, hello. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩtagwo ũ na wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ njĩtagwo Mũngai, ndĩ kũndũ gwĩtagwo Diani. Diani, ai ai ai, Diani nĩ Ĩ, nĩ Mombasa. gũkũ Kwale County. Kĩgoco tu. Kũrĩa, atĩ nĩ kũ? Gũkũ Diani. Diani Kunda. nĩ kũ? Kwale County. Kwale County. Ĩ, nĩ Martin. Na kũu to Mombatha. Nĩguo gũkũ gĩcũa-inĩ. Wow, wow, wow. Nĩ mwaigua ũrĩa tũroragwo nĩ andũ aingĩ, reke ndĩmwĩre. Rĩu nĩ tũkwenda wĩna Gũkũ rwĩmbo. kuonya nyũmba ciothe to kĩgoco. Ngai arokumio, arokumio ma. Amen, amen, aroneneha. Tũinĩre gĩbungo kĩmwe ma na gĩbungo kĩmwe na chorus. Ah, nĩ nyonete mũrata mwega. Hallelujah. Mũrata Jesu nĩ we mũrata wa hakuhĩ, nĩngũmwenda gũkĩra mbere. Hey! Hallelujah. Atangĩthiĩ na mbere mana. Eh, Gotangĩina kangĩ gabungo kamwe. Kangĩ kamwe. Ĩĩ. Tondũ umĩte Mombasa. Ehe. Rũrĩa no nyue tondũ rĩu nĩ ũgũthiĩ matukũ maingĩ, nawe mũrũ na mwarĩ ũthĩrĩrie tondũ hau nĩguo ndĩ homa rĩu ĩrahinga mũno nĩkĩo ũraigua. No nĩ tondũ wa gĩkeno kĩa mwathani ngaremwo nĩ kũũmĩrĩria. Ah, waina wega ĩ. Amen, mwathani ũroneneha. Elijo kĩrore ono nyue tondũ rĩu nĩ ũgũthiĩ matukũ maingĩ, nawe mũrũ na mwarĩ wĩmenyerere tondũ Jezebeli nĩakwĩtĩire. Nĩ waiganĩra, asante. Thank you. No tũrũ no tũrũgamagĩrĩra kũu wega kuma Basani Kwale County. Kũu Kwale County. Ngai akũrathime. Haya, tũhe mũndũ ũmwe kana erĩ nĩgetha tũthiĩ ũguo tũhanĩte ũguo. Ĩni, tũnengererie ũmwe kana erĩ producer hau ũguo. Yeni, hello Kameme. Hello Kameme. Kũhana atĩa? Ya. Hello. Hello Kameme. Hello Kameme. Wĩ mwega, njĩtagwo Martin wa Janet, wĩ mwena ũrĩkũ? Ah, ndĩ mwena wa Ramu kũndũ gwĩtagwo Hindi. Ai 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 ai, ni nĩngũhũrĩra andũ a mwena ũcio rũĩ rwega. Na kũu no Mombasa. Asante. Gũkũ gwitũ no Kameme, no Kameme. Andũ a Ramu mahana atĩa kũu ma? Andũ a Ramu nĩ aga mũno matirĩ na kaũru. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ njiguaga nyendete kĩgoco mũno. Thank you. Nĩ njiguaga nyendete akũrinũ, nĩ njiguaga makĩnjaka. Magwĩtaga atĩa kũu? Gũkũ manjĩtaga Mama Cikũ. Mama Cikũ. Ĩĩ. Ah, tũinĩre gĩbugo kĩa rwĩmbo na chorus ũcoke igeithie andũ erĩ nĩ ũndũ wa Aya, gũtũthikĩrĩria. ngũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie kĩnduta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra. Ngiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Andũ a Ramu rĩ, geithia andũ arĩa a kuma Ramu. Ndangeithia brother yakwa etagwo Michael Mũbegetoni. Aha. Akĩrugĩra andũ gathubu hau Mũbegetoni. Wow. Na na sister ciakwa ciĩ mwena wa Mwea. Aha. Etagwo ũmwe etagwo wa Eunice wa Njikũ kana wa Gĩcĩra. Ehe. Na ũngĩ ũcio ũngĩ nake etagwo Jane wa Mbũi. Ah, thank Na you. mabrothers makwa mothe ndĩmere nĩ ndĩmendete nĩ ũndũ wa Ngai. Asante, nĩ tũmwendete ma. Na mami witũ e Kĩmbĩmbĩ. Etagwo atĩ mamu wanyu? Mami witũ etagwo Mary wa Njikũ kana wa Karisi. Ah, e Kĩmbĩmbĩ. E Kĩmbĩmbĩ. Ngwĩciria nĩ aigua nĩ akinyĩrwo nĩ riboti. Na sister ciakwa ciothe cia mũthuri ĩmwe etagwo Njoki. Mwena ũcio wa Ngurubani. Thank you my sister. Ũcio ndamũhe ihinda nene tondũ no igui Rathimwei mũno na kameme tũre. Asante my sister. Ũcio ndaiga reke ageithanie. Mũndũ wa kuma Ramu ndũgecirie nĩ haha agĩtwĩrorera. Haya, ndagĩka nini mũno tũtigĩtie. Hena ũngĩ hihi? Hero Kameme. We, horahoria, horahoria, horahoria volume ma ngũigue. Ĩĩ ma ũkahorahoria TV yaku ũkĩhũra thimũ nĩgetha tũgakũigua wega. Hello Kameme. Haya, rĩu ũngĩ wake ũmwe kana erĩ tũthiĩ ũguo. Hello Kameme. Hello. Hello. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Njĩtagwo Martin wa Janet. Wĩ mwena ũrĩkũ? Hello. Hello, ndĩrakũigua wega. Wĩ mwena ũrĩkũ na wĩtagwo atĩa? Ndĩ mwena wa Thĩka, wĩteithie. Tamba wĩke atĩrĩ, wambe ũhorahorie TV ĩyo yaku. Amba ũmĩhorahorie tũiguane. Horahoria. Nĩwahoria? Ĩĩ, nĩndahoria. Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ, ndũngĩanĩrĩria volume ndingĩkũigua wega. Rĩu wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Mary kuma wĩteithie. Wĩteithie. Mary tũinĩre gĩbungo kĩa rwĩmbo na chorus. Haya. Ĩni. Daudi na Jonathani nĩmarire mwĩtwa makĩra norĩo karirikano akaririkano ũrĩa ũngĩ ĩnio hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo Nduĩka Jonathani na niĩ nduĩka Daudi tũhĩtanĩra tũtũrie thayũ. Asante sana. Geithia andũ erĩ. Oh, ndageithia mami e gũkũ wĩteithie Ehe. na my brother. Thank you. Harĩa mũrĩmo gĩ. Mamu wanyu etagwo ũ? Waithĩra. Waithĩra ũ? Ndũmũgeithie wega na rĩtwa ma aigue harĩa arĩ. Ĩyo nĩ ndageithia mami Waithĩra Ehe. e kũrĩa wĩteithie etagwo Ruth Waithĩra. Ah, thank you. Haya. Ĩni, mũndũ e TV nĩ endaga kũgeithia mamu wao wega nĩgetha rĩrĩ agakĩheo riboti na hau atĩ nĩ wageithio nĩ mwarĩ waku. Rĩtwa akariuga. Ta rĩu ũcio uma Ramu nĩ waigua rĩu riboti nĩ yakinya e ngurubani. Kĩmbĩmbĩ. Kĩmbĩmbĩ. Na mwena ũcio nĩ mwena wa kwanyu. Ĩĩ, ngũra ngurubani na Asanti mashabiki maitũ mothe nĩ twĩkoragwo na ihinda rĩanyu tũkĩmahe ihinda na tũkoragwo na kamweke kanyu tũkamwetherwo kamweke kanini twĩna ma producer na directors hau igũrũ tũga communicate wega nĩgetha karuta kau gakorwo ge kega nĩgetha mashabiki maitũ magakena. Asanti nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩria thabarĩ ĩno thaa mũgwanja kinya thaa ici twerekeire kũinĩkĩrĩria thaa kenda. Tito wa Bethi. Yes. Nĩ wakiuma fans nĩ kona ciothe ciumaga huho. Marathimwo mũno. Ĩĩ. Na kĩrĩa merĩgĩrĩire Ngai amahe. Amen. Tondũ na gũikara thĩ hau ti kawaida. Ĩĩ ma. Ngai aromeka maũndũ marĩa merirĩirie. Amen. Amen. Royce Mwangi. Yes. Nĩ wakiuma fans maitũ nĩ county ciothe ciothe. Ciothe ciothe. Ehe. Tukamera Ngai witũ amarathime mũno. Yes. Na mathiĩ na mbere na na kũhoera Kameme ĩtũre mĩaka mĩingĩ. Amen. Rĩu ithuĩ rĩ, Eh. twauma haha tũkumagara ũguo tũthiĩ ũtungata ũngĩ tũkonana haha Friday. Wow. Twĩna Shikiki Mwasa haha. Ĩĩ. Na Rachel Mwangi harĩa. Ĩĩ. Our student. Aha. Yes. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Apostle Job. Nĩndakenio nĩ macambĩki Ĩĩ. nĩ gũkorwo marĩ Jonathan Ehe. na ithuĩ twĩ haha rĩ Ĩĩ. tũtimatuĩkĩre Daudi. Na ũhoro ũcio wa Jonathan na Daudi rĩ, nĩ ndĩũka naguo haha. Mm. Ndĩmatarĩrie. Ĩĩ, ũmatarĩrie wega. Ndĩmatarĩrie wega. Yes. Tondũ nĩ rũgano rwĩ cama mũno. Sure. Ĩĩ, ũnjĩre kana we no ũtuĩke Daudi. Kana Jonathan. Kai. Thank you on behalf ya timu itũ. Thank you mũndũ mũndũ gwĩtwo Sami Wandarama, asante sana. Sam Key, thank you, thank you. Mbũrũ wa base, thank you nĩ wĩra waku mwega. Boya nĩ tũkwendete mũno. Tabarĩra ĩno kuma rĩrĩa kĩgoco kĩambĩrĩirie nginya mwena ũngĩ na mwena ũngĩ. Ũkoretwo ũrĩ ũmwe witũ ũtũrũgamĩrĩire wega mũno. Nĩ tũkenaga mũno Boya. Ona waimagara wathi kuhanga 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 ucokaga o haha nĩ gũtwenda. Thank you Boya kana wa Mũmbe, nĩ tũkwendete. Karibu sana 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 sana. Thank you mũndũ gwĩtwo the teacher Mwangi, hata wewe tunakupenda sana my brother, nĩ wĩra waku mwega na nĩ njũĩ no ũrathiĩ na mbere na kũproduce andũ nyĩmbo na no ũrathiĩ na mbere kũmathomithia harĩa hetagwo atĩa B Center. Ngai arokũrathima na wĩke maũndũ mega. Thank you my producer, mũndũ gwĩtwo Jose producer, mũndũ gwĩtwo director gwĩtwo Karanja. Karanja, asante sana. Cameraman ira muma Elvis aima mwena ũrĩkũ? Elvis ye hau, uinie hau. Mwanaisha. Mwanaisha rĩ. Ũcio nĩ waku, nĩ wakuma kũrĩa Mwanaisha. Na twĩna Saimo. Nĩ Mumbolana. Hĩ, mwĩre nĩtwamũgeithia nĩtũmendete mũno. Haya, Ngai amũrathime nĩ wĩra wanyu mwega mwarutaga timu ĩyo yothe na mwatũma tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre. Wega wa Mwathani wĩikare na inyuĩ na kĩrĩa gĩothe mũndũ ahoyaga Ngai witũ aromũhe nĩ wendo ũrĩa mũkoragwo naguo wa tabarĩra ĩno. Ona inyuĩ macambĩki maitũ nĩtũmuonete. Tuonane mũthenya wa Friday, kesha nene mũno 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 ndĩmũharĩrĩirie na nĩ njũĩ tũgakorwo tũkĩrathimwo na nĩtũgakorwo na ageni magakorwo matũcereire kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga, Kĩrĩnyaga Kagio. Ũguo aikari a Kĩrĩnyaga Kagio nĩ tũgakorwo na ageni magakorwo matũcereire thĩinĩ wa tabarĩra ĩno mũthenya wa Friday. Shalom, shalom, shalom. Twende. Rũrũ ti rwĩmbo nĩ ndũmĩrĩri Ngai arenda gũkinyĩria andũ ake nĩmwendete maigue marũrĩre nĩguo Ngai acoke amaiguĩre tha akwa mogire kĩene. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.